Thank you. Ndakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV gũkũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe na ngatambũrũkia moko makwa merĩ nĩgetha ngwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nyambĩrĩrie na gũkũgeithia wĩ mwega, wiki yaku ĩrahanaga atĩa, maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ wanjokire atĩ maũndũ maku makoretwo me mega na nokĩo ndakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ nginya hĩndĩ tũrĩrĩkie tabarĩra ya kwĩbanga. Hingo ciothe nĩ tũkwĩraga atĩ ithuĩ Kameme TV wambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega ũhũre andũ erĩ kana atatũ thimũ nĩgetha ũmere nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga, na wamera ũguo nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya ikundi na andũ ngũrani ngũrani. Ningĩ tũkwĩraga tabarĩra ĩno nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ fan page ya Kameme TV Kenya, ũngĩthiĩ YouTube, Twitter, Instagram na Facebook nĩ Kameme TV Kenya, na no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 211H2 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tabarĩra ya andũ agima, tabarĩra ĩtagwo kwĩbanga, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra tabarĩra taranda thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. No mbere ya tũkinyĩte hau nĩwega ngũrikanie ngũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ ũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga ndũkwĩbanga oro ũguo nĩgetha ũcoke ume moko matheri haha. Andũ metagwo Ndumu na Roto maigaga meho nĩgetha magũbange na nĩgetha maũndũ maku mothe maikare me mega, na makwĩra ũguo ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha tũkũnengere mbeca ũrabatara kũhihinya *420# *420# ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa ikinya rĩa kerĩ ũcagũre kuma box 1 nginya box 6. Warĩkia ũguo ũtũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na warĩkia ũguo wĩikare okay wĩ hau. Rĩu nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na wende tũkũ-boost thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, hihinya *420# ũcoke ũthure box 1 nginya box 6 ũcoke ũcagũre wĩkĩre ciringi 70. Warĩkia gwĩkĩra ũguo wĩkĩre okay, na hatarĩ ndũtanganja maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Once again mũtaratara no ũcio mũhũthũ tu, hihinye *420# ũcoke wĩkĩre ciringi 70, ũcoke ũthure either box 1 nginya box 6 na warĩkia ũguo wĩkĩre okay, na warĩkia gwĩkĩra okay hatarĩ ndũtanganja maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Gakwamũkĩra thĩinĩ wa mĩtambo itũ na mũthenya ũmũthĩ ndĩna ageni marĩkia kũnjerera gũkũ studio cia Kameme TV, no ũkorwo wanagomana nao kana angĩ nĩ ũkĩmamenya mũthenya ũmũthĩ. Karibuni sana. Thank you, Akaranja. I'm so honored. Me too. Yeah. Hey. We are honored. We are honored. Ĩrĩa nĩ kwanenehire Ngũgĩ rĩga nĩ Nĩ honored. Ata ũcio nĩ Ngũgĩ Ngai. Honored. Atĩ I'm honored. Eh. Ta maka nĩ Ngai. Rĩu rĩ ũrĩ na karatũ kerũ ngwĩciria iga ũmũthĩ roka gũtũtica gũkũ. No mũhaka ũthiĩ handũ ta haha rĩ. Kuma rĩrĩa raiguire rĩroka TV rĩharĩirie wiki ng'ima. Nĩ mũhothi wa wiki ng'ima Ngũgĩ. Ta rĩu iki ĩno etete ngwatanĩro inya na tũthiage ĩmwe wiki. Ũkahotha cigana. Eh. We ũkahotha cigana. Ũĩ kaba kwaragia Ngũgĩ rĩmwe ũkaria ũkauga atĩrĩrĩ ya mbere ndahothire 100. Ya kerĩ nĩ gĩbaũ Ngũgĩ mũthuri ndakona mahũthĩro. Gĩbaũ kĩndware kũ thaa ici? Ĩ gĩbaũ nĩ kĩnene mũthuri. Ĩtiguo? Gĩbaũ nĩ kĩnene na nĩ ũĩ wa Jane rĩ, wa Jane erĩga kũhotha mĩkĩmbo ĩrĩ ya mbembe na nĩguo mbembe ciĩna goro. One. Nĩ tũramenya kũrĩa ũratwara mbia mũhunjia. Ndwĩrĩga gũka ũkarĩa gĩtheri gwakwa we. Nĩ ararire hihi. Ũngĩrara kwaũ nĩkĩ we? Gĩtheri we nĩ ũheanaga gĩtheri we? Gĩtheri githĩ ndwanjĩrire gũtiĩ gĩtheri? Ndakuikĩrĩire nginya ũgĩkuĩra mũthuri guo. Wewe. Ici nĩ ici nĩ ng'ani. Kwĩna ndeta gũkũ. Ũhoro rĩ tũkora. Thiĩ na mbere rwai, rwai tũkĩigue. Tiga tũtikanĩkane haha ũguo. Aya, we pastor tamba ũgĩtũgeithie. Niĩ. Atĩ pastor. Ndiga master. Ĩno kamera yaku. Nĩ mũhunjia nĩ kĩandũ atĩ master. Akĩrĩ maheni. Ndaimire mũciĩ ũyũ tene mũno. Nĩ kira we. Aici na mũndagĩtarĩ Kamau. Ũkiuma. Kamau ũrĩkũ? Ananindunga sindano. Twaragie ma. Veterinary. Veterinary nĩ andũ acio ndagĩtarĩ. Akĩrwo ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ĩ veterinary no ndagĩtarĩ. Veterinary nĩ kĩheo. Na nĩ veterinary wa gwĩthomithia. Yes. Ĩ wa gũthomera kwa mũndũ mũciĩ. Athomeire YouTube. Igua. Abugage wĩna ndagĩtarĩ. Ĩ na nĩ nguonire JCM. Mwathani, ĩ nĩ ũhoro ũrĩ mũkora Ngũgĩ. Ĩ. Niĩ ndirĩ ndona ũguo. Gũthire atĩa? Nĩ wona mũndũ ũrĩa aicithirio mbarathi Bible-inĩ nyuma mbarathi igũrũ. Etagwo Moridekai. Nĩwe ũcio. Nyuma mbarathi igũrũ ũguo Ngũgĩ. Niĩ ndathiĩ kĩra JCM ndĩ ndathoma kuo Sunday. Niĩ ndagĩthiĩ tondũ nona rĩu nĩ Gen Z, sisi kwa sisi, TikTokers, bikers othe maima kuo na ati bikers ya gwĩkĩra nĩ cia nduthi. Ndwaĩ cia atĩ nĩ bikers acio. Tuma kũ ithuothe tondũ wa Thanksgiving ya Karuma Boy. Niĩ twagĩthiĩ ndera Ngai mwathani tondũ ndĩna thuti njerũ reke thiĩ kuo. Na tondũ nĩnyendete nginya kũnyitĩra andũ mũno Ngũgĩ wa Karanja. Niĩ nĩ ndĩ ngoro ĩyo ya tha na nĩ kĩheo wegwo nĩ Ngai. Compassionate. Ya nĩ kĩheo Ngai akũheaga compassionate. Niĩ ndĩ compassionate. Rĩu wagĩthiĩ JCM. Niĩ ndathiĩ JCM. Ndathiĩ wega na ndaingĩra andũ makũkũnyona maiga wacũgũni. Ngai. Reke marehe thĩna. Niĩ gũkinya ngĩti-inĩ nginya bouncer handũ ha gũceka andũ maiga Ngai wacũgũni. Woneka atĩa gũkũ? Ngai niĩ ndetĩkĩka ndanenehire Ngũgĩ. Ũhanĩkĩre hau. Ndatonyio wega. Kanitha thĩiniĩ nĩ bouncer igĩrĩ tondũ rĩu nĩ ngirwo nĩ andũ mũno nĩ maranjĩra na manguci na gũka tũhũrwo mbica kana gũkũ manjĩra rĩu mama waikara haha kanitha ndĩgũthomeka wacũgũni witũ ingĩra kũrĩa kanitha kĩ Kũrĩa thĩiniĩ. Nginya kũu andũ handũ ha mahoe rĩ hau thutha rĩ mekũnjĩragĩra ũũ nĩkĩ marake nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ kuona wacũgũni. Niĩ ndathi ikara thĩ wega tuo ndehorera tondũ nĩ kanitha ndathomega ngirĩte ki Ngũgĩ. Gwakinya atĩ gwakinya handũ MC Chris etwo gwatuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo wacũgũni atageithanĩtie Ngũgĩ wa Karanja. Kanitha yarũgama ki. Yamba yarũgama. Yarũgama. Mũtongoria Online yambi kuga wacũgũni wacũgũni wacũgũni. Andũ marigwo ka wacũgũni ũcio nĩ ũrĩkũ. Niĩ nderwo wacũgũni ũka. Ndathi na thuti yakwa ya 2025 Ngũgĩ. Na magana mana ma 50. Ngai. Kuma kũ? Niĩ kũrũkũrũ hau mbere rĩ andũ mahana ũũ. Tondũ njugaga Sami ndwe ngumo ũmũthĩ rĩu Sami ndwe mbũ ikare kando. Wacũgũni arĩkie ũrĩa kũrĩkagia. Nĩ nĩ nyonire nginya makĩũrio. Njiguire morio Samido. Andũ Ũrenda wacũgũni. Morio gĩthua mani. Wake. Mofam. Hatukulangi avocado. Maiga wacũgũni. Mekwendaga wacũgũni. Ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ Ngai ndakũheire kĩ Ngai. Thĩ ng'ima ĩtũraigwo live ima na andũ akwa ngiri 60. Nĩ wanyita. Na maiga wacũgũni wacũgũni. Thimũ reke ihũrwo kũu. Mũhe wacũgũni o rĩu. Ngai niĩ ma ndakĩheo Ngũgĩ wa Karanja. Ndũkĩmacokerie ngatho hao ũkĩmageithagia. Mabana wacũgũni arĩa mũnyendete biũ Ngai amũrathime mũno amũkĩre ngeithi ciakwa. Mũndũ wothe tuma nake JCM ndakũtahũrwo mbica wanjugĩrĩria twaina hamwe mwani request Ngai amũrathime mũno. Our Bishop Ben Mutheke Ngai Ngai akũrathime mũno nĩ kuga gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka wacũgũni atainĩte. That was good. Yeah, it was amazing. Biũ. Aya, thank you. Rĩu tũkwambĩrĩria na wa Joy nĩ mũgũtũgeithia mwĩna mũtungatĩri. No nĩ wega ngũrikĩria atĩ ũrathiĩ na mbere gũtwĩrora wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtingĩamba gwĩka ũndũ wacagũri atageithanĩtie. Nĩ wega tũkũrikĩria atĩ no ũhotanĩre mbeca ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ũmũthĩ tũrakũhe mbeca baribari. Nengeretwo mbeca nyingĩ mũno haha nĩgetha ngũnengere. Na nĩgetha ngũnengere ndikũnengera mũndũ oro wothe, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu. Hash 20 ũcoke ũthure kuma na box thure ĩmwe ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 wĩ hau na nĩ ũkwenda gũtwĩkĩria kĩndũ star 420 hash ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 70 warĩkia ũguo wĩkĩre okay ndĩna mbeca nyingĩ mũno nengeretwo haha nĩgetha ngũnengererie na ngwĩraga mbeca ici ti cia mũndũ oro wothe nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ciĩho na aracibatara hinya star 420 hash acoke athure kuma box 1 nginya box 6 arĩkia ũguo ekĩre ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na arĩkia ũguo ekĩre okay. Twambe tugeithio nĩ wa Joy. Tatu introduce wa Joy. Yeah, ni introduce. Mũthikĩrĩria wa Kameme TV nĩ tuoka tabarĩra ĩngĩ ya gwĩbanga kũrĩa tũgũkorwo tũgĩbanga maũndũ-inĩ ma mĩtũrĩre yothe iheo ihiko tondũ nĩ mũhiku akaima mana ũguo rĩu tũtara experience yake gĩake na nĩ niĩ mũtabania wa cio no ngũgĩgeithia andũ. Karibu sana Ngũgĩ wa Karanja. Habari wa Joy. Nyambe na Joy. Karibu sana. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyita ũgeni. Gĩcoki mũno nĩ kũnyita ũgeni. Andũ ndiĩ nĩ kangoma karĩ kanyitaga. Ta rĩu Ngũgĩ ũrakĩaria ndĩrageria maũndũ maingĩ biũ thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe. Nĩ ndĩramũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya na ndaratondoira. Na ndaratondoira. Kĩatirĩrĩ waka Joy. Ndũkamerie rũrĩmĩ. Tũgeithio wa Joy. Ngamũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Kameme. Hakuhĩ njuge Kameme kayũ ka mũingĩ. Noko kau. Noko kau. Nĩ imwe. Nĩ cia nyina ũmwe. Nĩ cia nyina ũmwe. Na ngakena mũno mũno nĩ gũkorwo wĩ hau ũgĩtwĩrorera twĩ mwena ũyũ wa Kameme TV. Twakena mũno nĩ gũtũnyita ũgeni Mr. Ngugi. Thank you. Rĩu nĩ waigua kũo ciauma. Niĩ nĩ ngwĩtĩtwo. Kĩengei arahũrĩire hwaĩ ma. Ũreke nguonie. Bishop Ben. Bishop arambĩte agatũma Joy. Joy. Rĩu ndikuoya. Ya thimũ cia atumia. Ũrega ngwenda ya Bishop arĩ we. Nĩahũrĩre arĩ we aratũmana nĩkĩ aragerera broker nĩkĩ. Ũrakĩhũrĩrwo. Ndĩrahũrĩrwo. Aranjĩra wa Joy, ndagũthaitha ndakuonga. Ndarakuonga. Ndagũthaitha ndakuonga. Ndagũturĩria ndu. Ndagũthaitha ma. Ũcio ndũkanatĩre. Ndamwĩra Kĩengei. Bishop. Nĩ Bishop Ben. Bishop Ben wamenya harĩa tũrutanĩtie nawe we. Nĩwamenya twarutanirie nawe hingo gĩakoragwo na kĩbindi gĩetagwo Kĩengei Live. No kĩngombera mbia na ndiagũcokeirie. Ũrenda ũkanjĩtia kĩrĩndĩ. Mbona koko kũrandũrwo mũthĩ. Ndakũnandũra. Kũu ndirangĩte. No ndinakĩrega gũka nĩ ũndũ wa maũndũ atĩ maũndũ mane kĩũndũ nĩ ũndũ unavoidable circumstances. Nĩ ngĩũkire nĩ ũndũ wa karuruma. Karuma. Na kuma kwega mũno. Kuma kwega nĩ tũkuonaga mĩtambo-inĩ. Tũtigũkĩmuonaga kũu. Nĩ mũnyonire ngĩina. Nĩ muonire ngĩina. Ũmũthĩ ekire ta rĩrĩ metagwo aya metagwo atĩa ana gũkũ majuu. America. America. Ngũthiaga mũno. Nĩ wega mwathani. Atĩ nĩ wega mwathani. Gũtirĩ ũndũ ndũnaina ona kĩ. Ndũnaina ona kĩ. Andũ nĩo mainire. Nĩ mwekire wega mũno nĩ gũteithia mwanake ũyũ kũina rwĩmbo rũu. Mũhunjia auma kũ? Ta tũgeithie. Thank you mũno. Nĩ gwĩta kanitha ĩno yakwa gũkũ. Na kũndĩa. Na gũtĩa maguta. Na gũtĩa maguta Ngũgĩ. Thank you sana. Ona niĩ nĩingĩthire kũrĩa. No ndarora ndona atĩrĩrĩ, gwakwa nũ kũhunjia. Gwakwa nũ kuoya indo icio. Tondũ ũyũ rĩ, ndingĩmwĩhoka wananjia. Wa Joy. Anaiya mũhothi. Ũyũ ndauma kuo nĩ ngũmũtũmĩte kũu. We nĩ iya mũhothi. Ndingĩtũmire gacaru kanitha. Awa kairũ ndingĩmetĩkĩrire. We no ũtũme Mandarina. Ndingĩmũtũma. Na kũrĩa tũraga. Ona kũringana na we ũrĩa ũramuona ũrĩa igana rĩ ti kũrĩa mbia. Tatarĩ kũrĩa mbeca ciana haha. Na rĩu ũmũtigĩre kanitha. Ndũngĩmũtigĩra. Ndauga reke ngahunjie. Na ũrĩa ũngĩtigĩire nĩ cia rĩndĩ. Ũyũ ona ndimũtigagĩra tiga nĩ rĩrĩ Ngũgĩ. Tiga no hani. Nĩ ndĩmũtigagĩra. Tiga no Ngai. Na Ngũgĩ mũndũ agĩkwĩra mũhothi nĩ ũirwo rĩ, akauga nĩ mbeca cigana ciairwo. Nĩ cigana. Na akoria nĩ mũhothi wa Sunday kana wa andũ agima. We ta kira we. No amenye kanitha yao rĩ, amenye ciana ihothaga matumbĩ. Sawa, matumbĩ na mbembe. Mũndũ akiuga rĩ, amenye mũndũ akiuga nĩ ciringi cigana. Harĩ ciana ciheagwo thumuni na atumia nĩ marahĩtia reke ngũtetere. Tigai kũhe ciana thumuni. Thumuni ũrarehera mũhunjia atĩa nayo? Unaniletea nifanye nini? Atĩ thumuni igĩrĩ. Nairobi ũrahotha marigũ make. Koguo akiuga mũhothi nĩ ũraiywo nĩ auge nĩkĩ kĩraiywo specifically. Erĩga kũreherwo gabunda ũyũ. Te kabunda. Marigũ ma gabunda haha. Ngĩkũgaĩra. Ũkĩgaĩra ũ? Ũrandema wa Joy. Karo wamũreheire twĩ nake gũkũ. Arĩ kuo cimene. Ĩyo tiga kũnjetha wa Joy. Ndagwethera. Niĩ ndũkũnjetha twĩ Kameme wa Joy. Ĩhĩ wakwa ndĩhothaga marigũ nĩ ndagĩkweta rĩtwa. Twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, rehei magetha ma mĩgũnda yao. Mĩgũnda yanyu Ngai ndoĩ nĩ. Ĩtagwo mũgerio. Ĩne, Ngai ndoĩ nĩ kũrĩ mbeca. Tina gũkũ Ngũgĩ. Wandehera waru njĩke atĩa? Atĩrĩ ningĩ ona tũkĩreha mũgerio rĩ, kabunda gaka kana thĩ. Nĩwona irigũ gĩtina. Nĩ gaki. Gĩko getagwo kabunda. He kabunda, he wang'ae. Wang'ae nĩ njega. He gabunda. Rĩu wang'ae tiwe wa bunda, wang'ae nĩ kagĩ kaigana ũũ. Nĩwanyita twĩ hamwe ĩ wang'aĩ nĩ kangĩ kaigana ũũ na kaigana ngũgi kau kau kanini ndũkariganĩrwo rĩu ndekabunda ĩ biũ ngũgi hakũnyiha nĩ guothe biũ Hakũnyiha ona nĩ aroneka. We na mũhunjia mũtirĩ na ũtiganu. Wanjũgũna ndũkanjarĩrie we ndũkauge ciugo icio haha mbere. Niĩ ndagweta ngũĩ ndikũgwetete. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ ĩndĩ ndĩ ũrĩa wĩyohete ngingo gaka rĩ ĩirwo nĩ Reverend Joy Gatui gaka ndĩjĩci manjĩra atĩrĩrĩ wacũgũri tondũ nĩ wangenia nĩ waina wega nĩ watũkenia niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩkũhe tiga ngũheire kĩheo anjĩra gaka nĩ gaitonga gekagĩrwo hau ũguo gagathiĩ ũguo gaka kĩrĩ kamithi ĩhĩ ĩrabataire kamithi areciria nĩ tũrĩa twĩragwo tũkĩrĩa twĩtagwo atĩa nĩ scarf andũ makoragwo marĩ aritu kahana karĩa ekagĩrwo irima-inĩ kĩrĩa nĩ family by the way reke ngwĩre ngũgĩ nĩwona family citarĩ mbeca kĩrĩa ciĩna mbeca nini mũno ti mbeca nyingĩ me average nĩ mendaga mũno kũrũria nginya mathiko-inĩ nĩ ũkoraga memera tũscarf twa white na nĩ family rĩu thĩna gũthiĩ atĩrĩrĩ nguo icio maita maingĩ rĩ o mũciĩ ũkagũra rĩu ũkoraga ĩmwe ndaima mbeca cia gwĩka atĩa cia kũgũra scarf kamwe na atinĩtio gatambaya gakĩ agĩtĩ agekĩra haha rĩu nguo nĩko gaka niĩ kau nĩ kamithi kau nĩ kamithi ndarigwo kaĩ mũhunjia gwĩtwa atũtige nĩkũnjũraga kahi ũkona maharĩria wagĩtũma mũndũ ta ũyũ kũ rĩu ngũgĩ aheagwo mithi atekũmenya rĩu atĩ ĩno nĩ yakĩ rĩu rĩ aya nĩ acirika aku aya nĩ acirika akwa kanitha wĩtagwo atĩa etagwo Heaven Express Heaven Express nĩ matu-inĩ direct gũtikorwo na stage we waingĩra kanitha yakwa ĩtĩkĩra kũhũrwo ngundi iteke na kũruta ndiragũthaitha mũndũ agoka na gĩtĩ gĩake tũngĩhĩtania inũka na gĩaku aya nĩo arerwo andũ me wĩra aya mũbira wa kĩrambi ngũgĩ ndwamũigua ũrutaga nawe ũyũ nĩ andũ me wĩra andũ me wĩra tondũ endete mbeca mũno ũyũ mũhunjia onokorwo ndĩ wĩra arathoma kwao tũrathoma nawe nĩ kwaga gwa gũthiĩ ndũgĩikarage nyũmba rĩu ta rĩu message ĩrĩa ũhunjirie kanitha-inĩ ũmũthĩ yuma yakĩ heanagai andũ ũkũigua hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩciria mũhunjia reke ngwĩre ngũgĩ guoko kũrĩa kũheanaga nokuo kũheagwo Bwana asifiwe sana. Amen. Ndũkareke nyingĩre thĩinĩ wa ibuku ũmũthĩ. Ingĩra. Ingĩra. Tũkwĩroreire. Ingĩra. Ingĩra. Bũrũri mũgima ũkirĩte kĩguo. Ũmũthĩ nĩ ngũhunjia. Tonya. Thĩinĩ wa maandĩko. Na nĩ marauga wega wa Joy ndũkarie. Reke hunjie. Hunjia. Thĩinĩ wa maandĩko ngũgĩ. Yugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa heanaga nĩ aheagwo. Rehei mbere yakwa ti mbere ya kĩgongona nireteni mimi we mwene na niĩ thiĩ ndĩmũthaithanĩrĩre ndĩ nacio kai niĩ itangĩthanĩra niĩ gwĩkĩra kwĩ Ngai atĩrĩrĩ ngũgĩ rĩrĩa Jesũ ambirwo rĩ ĩtama nĩ gĩatũkire o mũndũ tarage mbere yao mbere ya Ngai agĩkua mahoya akwa tware nĩkĩ atũthaithanĩre mũhunjia wĩyũragia niĩ ndĩ mũtheru nĩguo ndĩthaithanĩrĩre okay we ũratũthaithanĩrĩra rĩ wĩ mũtheru niĩ ndĩ mũtheru ngũgĩ ũyũ ti atĩ nĩ ndeto ciake tũtoĩ mbagi ĩno mũhunjia ĩkoragwo ĩkuĩte kĩ niĩ reke gwĩ ciugo ũngĩaria mũhunjia ũkĩra ũmenye ũrĩhothaga mbia gwaku nĩkĩo ndĩroria wĩ mũtheru wĩthaithanĩrĩre kwĩ Ngai angĩkorwo tũkinyĩte hau indo ikuagwo na bagi na niĩ ndirauga nĩ indo no tarĩ yake ngũgĩ angĩ twatathi ũrĩa ndakĩnyitĩte red means danger kana thakame kaba yakwa nĩ ya beige ĩno nĩ ya red danger ahead ĩ ũrĩa nake oithitũ tũkuaga nawe kana ũkĩngaĩra wa Njũgũna mũhunjia na ithitũ nĩ akĩrĩtwo atĩ aca mũhunjia nĩ ngũmũtetera ciake nĩ tũĩ nĩ ndũ cikoragwo hau nĩ 10% yes tũĩ na mbaca harĩa cia taithi ndĩna mbaca ona ngĩũka rĩ ndagera bengi-inĩ ĩrĩkũ bengi ĩrĩkũ nĩ ũrĩ account we mũhunjia ya kanitha kwani ni yangu kaĩ mboco itwaragwo bengi ngarigwo na igwa noguo tũrenderea kwaria tũgũcigĩrĩra haha kĩng'ang'a-inĩ ngũgĩ rĩu tondũ kanitha yaku ĩ macirari andũ mahothaga mboco mahothaga mboco makahotha mbembe mũndũ ararugĩte kamitũ hwaĩ akandehera akandehera vestry Rĩu nĩko ndarĩa ngahunjia. Toyũ nĩ erĩga kũndehera. Nĩ mwega mũno na nĩ ndĩmwendete. Ũyũ nĩ mũcirika wĩ gĩtĩo na nĩ andehagĩra indo nyingĩ na nĩ twĩhingaga nake tũkahoya. Ti andũ angĩ. Sio watu wengine. Metuaga ũrĩa marĩ athingu no ũtukũ Ngũgĩ o ũrĩa maciarirwo. Ngũgĩ kaba niĩ ũyũ athiaga atĩ nĩ kwĩhinga thikũ ithano kĩrĩa atĩ mũtitũ agoka agĩthiaga atekũhota gũthiĩ nĩ mahoya marĩkũ makoragwo makĩhoya Nĩ kwaga hinya. Nĩ mahoya mogomagia magũrũ. Nĩ mahoya marĩkũ magũrũ. Kareke ngwĩre hinya rĩ hinya wambagia kũ magũrũ-inĩ wambatĩte. Ta rĩu nĩ twarie ma onawe Ngũgĩ ũngĩhinga thikũ ithatũ maru joint nĩcio ciambaga gũkua. Ici nĩcio ciambaga gũkua. Niĩ ndirĩ ndehinga ũguo. Tageria. Nĩ ũkuona na niĩ ngorwo ndĩ mũtheru biũ. Kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ona maĩ ndinyuaga. No ndaumĩra ndeto kwario ndeto gũtambio. Nĩ gwathingirwo Ngũgĩ. Ũthingu rĩu nĩ ũrĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo thingu. Ngũgĩ onawe nĩ maguta makwa ũraira Ngũgĩ. Ti kwĩra ndĩraira ĩ. Rĩu ũũ nĩwe ũraiga ũthingu igakiuria kana we wĩ mũthingu. Ũyũ nĩguo thingu Ngũgĩ. Nderu nĩcio thingu. Nderu atĩ to mũndũ ena nderu atĩ nĩ atĩ nĩ athinga. Mũhunjia nĩ mũthingu. Niĩ ndĩ mũthingu biũ. Mũhunjia nĩ mũthingu. Na tondũ Bishop nĩ aratwĩrorera harĩa arĩ. Akĩnjitĩrĩria maguta nĩ anjĩrie nĩ ngacemania na tũrĩa nĩme. Nĩ ngacemania na andũ matanyendagĩra mawega. Andũ me guoko gwakwa kuomotho. Ũyũ ekuo rĩ tiguo. Wacũgũ nĩkĩ kĩragũtura? Kana ndĩ ũkũrĩa ũkakuomotho? Ta nĩ tũtarĩ hingo Ngũgĩ ciana cia kanitha. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twandĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. They are very wonderful people mokĩte thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ ya kwĩbanga mũthenya ũmũthĩ. Na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia, no nĩ wega tũkũririkanie nĩ atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ũkwĩbanga tũcoke tũgũikie mbere. Na twagũikia mbere nĩgetha hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mũthaka, tũkũhe mbeca nĩgetha mũndũ wĩna mbeca nĩ aikaraga wega, mũndũ wĩna mbeca nĩ aikaraga wega, tondũ ũrabatara wĩkore ũndũ mũhũthũ tuhinye *420#, *420# ucoke ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 o rĩngĩ *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay *420# warĩkia ũguo ucoke wĩkĩre okay na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũtwara wega na ĩkorwo nĩ atũrera mũno ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũ share the video, share the video na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũhoro ũcio. Very talented young people, say hi to them, much regard, thank you very much, asante sana. Nĩ tondũ wa ũguo Ngũgĩ wa Mbaũ ngeithĩria athekania acio mũno mere nĩ matũkenagia mũno tũramwĩrora twĩre my wife Lucy na wĩre dada Sara character ĩyo ya mwĩhaki ndakamĩrekererie aratũika kuo mũno takĩ ngwĩciria nĩ waigua. Haya Ngũgĩ witũ tũkwendete mũno rĩo ni fire etagwo wa pa kuma mwena wa banana, asante sana. Elias, thank you very much kuma mwena wa Maragi, tuko ndani kabisa, asante sana. Gĩtau mechanic kũrĩa mũramũrango kĩga wĩ mĩtambo-inĩ mũno, asante sana, ngacokia ngatho na ngeithĩrie dada Sara, Pastor Kinoru na Timunoru na wa Joy ũmũthĩ nĩ kwegekwo gũtheri mũno tũramwĩrora mũno twĩna nyina wa Bob haha rũgongo Reverend Jomo GG kuma mwena wa Mũkũrwe-inĩ, asante sana na mũrutagwo Ngura wa Thĩka, ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Na Renelius ndakuona mĩtambo-inĩ mũno, asante sana. Na hatarĩ nganja maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega nĩ tondũ wa ũrĩa twonete hamwe na ithuĩ. Hena mũndũ ũngĩ mũndũ wĩtwo cibũ witũ wĩtagwo Kamau wa Mamu ũkĩoya mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa mwena wa Scarpent, na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho andũ arĩa maratũnyitĩrĩire mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mũciba wa gũtigwo nĩ my cousin ũrĩa twahurũkire mũthenya wa Tuesday. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũguo mweyumĩririe na tũkĩnyitanĩra na njĩra njega mũno, nĩ njokagia ngatho cia mwanya mũno. Finally but not the least, na nĩ gũka gũthiĩ na mbere na gũthoma, nĩ mwageithio nĩ mũthikabu wĩtagwo Bishop James Kamuran, a good friend of mine. Nĩ twageithĩka mũno. Bishop, thank you very much, nĩ mageithĩka mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Andũ aingĩ mũno maratuĩrĩra mũno na nĩ ngũka gũthoma imwe cia message iria ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnyandĩkĩra. Eric Baba yao senator, ndakwĩra mĩtambo-inĩ mũno, ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku na ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu. No ngũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri yaku na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Toguo ũraiga ngĩcokereria kwĩna mũndũ ũgũka kũnengera mbeca haha, mbeca baribari, nake nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhihinya *420#, *420# acoke athure kuma box 1 nginya box 6 acoke ekĩre ciringi 70 nginyagia 1000 arĩkia ũguo ekĩre okay. Twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩre hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, nĩ wĩ na njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ. *811 *487. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaka maitu Jumamothi mweri 11 Oktoba turagwitira Gema Festival Gikuyu Edition kuria Ashaki Gardens Ruiru kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikaringithio ni Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka wa Jane, Samido, Tony Young, Wajiro wa Waya, DJ Debul. Kũingĩra nĩ Alibad 1000, gĩti-inĩ 1500. No ũgũre tigiti kũhĩtũkĩra *672 *11 hash. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 Oktoba tũcemanie Gema Festival Gikuyu Edition, Ashaki Gardens Ruiru, kũrigania na Spa Mall. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, nĩ wĩ na njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one day one time. Hihinya *811 *227 hash wĩgwatĩra Skiza Tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227 hash. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga mũno, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtuonia, na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuonia. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega ngũrikania atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga kwĩna mũndũ tũkwĩte tũkũhe mbeca, na ĩkorwo no mbeca baribari mũndũ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera oro rĩu tũramũhe mbeca baribari mũndũ hihinyire *420 hash *420 hash acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, acoka atũma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 arĩkia ũgekĩra ũkĩwĩ hau. Na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda tũgũikie mbere *420 hash, coka ũthure kuma box 1 nginya box 6, coka wĩkĩre ciringi 70. Twambe tũheane mũhotani witũ wa mbere mbeca etagwo Ann wa Rũgũrũ. Wĩ mwega Ann? Wĩ mwega Ann? Wĩ mwega Ann? Chamo tũtiramũnyita. Nĩ tũgĩkĩrĩra ia nĩgetha tũmũigue mĩtambo-inĩ tafadhali, na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Chamo tafadhali tusaidie nĩgetha Ann wĩ mwega? Unfortunately tũtiramũnyita, no Ann nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa mbeca, na ngwĩhoka nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩria oro rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. No wega ngũrikanie nĩ atĩ kamũiria tũkũmwetha haha ũguo nĩ wega ndambũre andũ maigana ũna, na nĩ njugire nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno andũ arĩa maretĩkĩria gũtũnyitĩrĩra kũrĩa gwitũ mũciĩ kũrĩa mũthenya wa Tuesday ĩrĩa tũrahurũkagia my cousin ũgwĩtwo Henry wa Ndũrĩ. Thank you andũ a itũra ritũ, mwakire mũno na mũkĩngegia mũno, nĩ njokagia ngatho cia mwanya mũno enoma fans na arĩa othe mwetĩkire kũrũgama na ithuĩ mũthenya ũcio. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Na cibũ witũ wĩtwo Kamau wa Mamu, thank you for the love and support Mr. Kamau, nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku, nĩ kũrũgama hamwe na ithuĩ, na arĩa othe mũtungatĩri Ndegwa Mburu na arĩa othe metĩkirie gũtũnyitĩrĩra tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Angĩkorwo nĩũratũrora kũhetũkĩra Facebook live, just do me one favor, share the video and share the video kuma thiĩ Kameme TV page and share and share and share and share and share, na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũhoro ũcio, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno. No nĩngwenda gũtambũra andũ maigana ũna haha ũguo. Irene wĩ kũrĩa ukaiga salimia dada Sara na wa Joy na pastor, uambie nawapenda sana, so ni moto sana, asante sana, God bless you nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Eric Njeraine event, Eric Janel event watching, thank you so much Senator, asante sana na ngura wathika nĩ ngũgũtambũrĩta mĩtambo na ngacokia ngatho. Teacher Oscar wĩ kũrĩa mwena mwarimũ kuma Gĩthũngũri Girls nĩ atũrera mũno, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo ũũ nĩ Nyambura mĩtambo-inĩ mũno, thank you so much, asante na ngacokia ngatho. Na Rinerius asante sana na ngacokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩa mathiĩ na mbere kũmagĩtwo nĩ matwĩroreire mũno. Nĩ ngwenda gũtambũra arĩa maratwĩrorera kũhetũkĩra mwena wa YouTube, angĩkorwo wĩ mwara maratwĩrorera mwena wa YouTube na kuja kuwatambua hapa nĩgetha tũkorwo tũkĩtwana na njĩra njega, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Na cha mũngĩoka mũhotani witũ no ũratwethera nĩgetha onake tũmũnengere mbeca, no twaga kũmũnyita nĩgetha tũkorwo tũkĩmũtambũra haha ũguo na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩra mwena wa YouTube. Thank you very fresh ndakũrĩ mĩtambo-inĩ mũno Banse Irene Chege, mũndũ ũngĩ wa mwanya mũno aratwĩra mũno Catherine Jerry, dada Sara alikuwa Rini kutoka alikuja kutoka JCM, ima JCM, thank you. Phyllis Maina, thank you. Wa Joy na arĩa angĩ othe nĩ wamageithia, asante sana. Ngũthũkia mwena wa Facebook, angĩkorwo nĩtũra mwena wa Facebook live, share the video, share the video. Joy Millers watching you Kameme TV, asante sana, show iko poa sana. Kandi tukawagi mwena wa Barin, thank you na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũrĩa ũratwana hamwe na ithuĩ. Hena mũndũ ũrakwĩra ũratwĩrorera? Nĩ ngũriganĩirwo etagwo atĩrĩrĩ, ũyũ etagwo Elisha Gĩtaũ wa matatũ cia KST Sacco, aiga nĩ aratwĩrorera Sami Gunya na Mandarina nĩ arerorera by the way. Ũndũ ũgwĩtwo wa Kaindo kana Mufana nĩ arerorera etagwo Davis Kitchen kana wa Kaindo kana Mufana. Wa mũtungatĩri hena mũndũ ũrakwĩrorera? Of course. Mũndũ ũretwo Benson Gĩthĩnji kuma mwena wa Kiambu, show iko sawa. He mũndũ ũretwo Patrick Kamau aranjĩra show iko sawa kabisa. Okay, wa Joy. Niĩ hena andũ marendorera mũno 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 anjĩra ngeithia. Harĩ my boss wĩtagwo Mr. Kĩgathĩ, niwe ũnyandĩkĩte kũrĩa mwena wa Hot Step Holdings. Endagia mĩgũnda mwena wa Thigiũ na kuo ũguo Kamangũ. Aranjĩra nĩ aranjĩndorera na njĩra nĩ Nĩ tũratuire mũgũnda ũretwo rĩtwa rĩaku. Mena Joy Gardens. Thank you very much. Ĩ na mami witũ ekũrĩa mwena wa Matanya Kĩahuko, etagwo Mĩrĩ wa Ngũi Mathenge kana nyina Mwĩhaki kana nyina Mwaniki. Wa Jeff nĩ my sister kũrĩa mwena wa Karatina, Mr Marangi Gacũhĩ wa Jeff, othe nĩ maratwĩrorera me mwena ũcio. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrwo na gũthiĩ gũ-support Karuma. Nĩguo. That was good. In fact, ũcio nĩ wĩra mwega mũno. Nĩguo. Ũthomete atĩa na story ĩyo, dada Sara? Thomete atĩrĩrĩ, na story ĩyo nĩ endire kũndĩria mũno rĩ, nĩ atĩ no okuoneke kaĩ gũtarĩ na mwĩhoko, no mũico-inĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, Ngai nĩ okaga. Na no kuoneke gwĩ kũritũ mũno, no Ngai nĩ ahũthagĩra kĩndũ kĩrĩa we kana mũndũ ũngĩ angĩnyarara nĩgetha agũtĩithie. Atĩ nĩ through Kaluma Boy atĩ family yao ĩrarathimirwo. Rĩu ũmũthĩ nĩ gũcangirwo 2 million cia mamu wao kũiga nduka. Nona in that minute kuma na 2 million ũndũ matangĩrecia no wĩkĩke atĩrĩrĩ, atĩ no gũthiĩ ũguo rĩ, Ngai akahũthĩra tu TikTok na Kaluma Boy ũcio we mwene gwĩka video na agapost atekũmenya kana nĩ igũthiĩ. Nĩkĩo njĩraga andũ no ũndũ ũrĩa ũreka kana ũrĩa wĩkaga, akorwo nĩ biacara kana nĩ kĩ wĩka ũtekwenda kũmenya nũ ũrerorera Ngũgĩ, tondũ Ngai ahũthagĩra tu kĩndũ kĩu kĩnini tu gũkwambararia, atĩ through kamwana kau mũciĩ wao nĩ ũcenjetie. Na nona nginya nĩ mahetwo mũgũnda na merwo nginya nĩ megwakĩrwo, maheo maĩ ma kũrĩma. Yes. Na baba wa kuma rũciũ rĩa thibitarĩ agĩthondekwo ahone. Nĩ wanyita? Rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno family yagĩrĩire through kĩ through ka Kĩndũ kĩmwe gĩatũma gĩgũtũmĩte nyende tũkorwo tũgĩtũngana haha hwaĩ-inĩ mũno nĩ tondũ rĩrĩ, family ũrona nyingĩ nĩ irĩ na talent ciĩkuo. Na rĩngĩ aciari rĩmwe nĩ maratuona twĩ thimũ-inĩ na matirahota kũ understand. Rĩngĩ angĩ no mecirie no kwĩnyita mĩgwate tũrenyita mĩgwate na Ĩ tondũ naguo gũkĩrĩ igũrũ. Ĩ tondũ naguo gũkĩrĩ igũrũ, but kwĩna ta mũndũ ta Karuma rĩ, you know, nĩkĩ arekaga na thimũ yake, if you are to say? Ũndũ arekaga rĩrĩ, no kuoya video tu we kĩrĩa gĩbarũa kĩrethũkũma mbeca nĩgetha athondekithie ithe kana amũige wega na gũcenjia ithe na kũmumia nja, na ageka video na agapost atekũmenya kana andũ mone ĩ ũndũ ũngĩtũma ateithĩke. Atĩ Kenya ng'ima gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Karuma Boy no. Nĩwanyita? Ũguo na maybe ona kona mamu amwĩre atĩrĩ nĩ kũreka na thimũ ndũige thimũ thĩ. Ũrĩtinda ũnyitĩte thimũ. Exactly. Ndũreruta wĩra ũngĩ, but reke ngwĩre Ngũgĩ, niĩ ũmũthĩ nĩ nda yani wendo wa wendo wa Kenyans without ũtarĩ gũcagũra we wĩ kabira ĩrĩkũ, we wĩ Mũjaruo, wĩ Mũikamba, wĩ kĩ, gũtirĩ mũndũ gũcagũraga. Youth walikuwa hapo because of Karuma. Tiguo? Yani nĩwona nginya ithe hau rĩ, nĩ ũkuonaga you could see his face, nĩ ũkuonaga mũthuri ũyũ rĩ, yani ena gĩkeno ngoro-inĩ yake. Ndagwĩtĩkagia. Niĩ kwĩ hingo mandĩririe, by the way, hingo ĩrĩa mamu wanyitire mũthuri ũcio guoko, moya guoko igũrũ, I felt the love. I felt the love. To kweciragia rĩu mũico wake nĩ wakinya, mũico wake nĩ wakinya, ndakanathiĩ thibitarĩ, ndakanathondekithio. But nĩ ũndũ wa mwanake ũcio rĩ, mũciĩ wao ndũgũkorwo, it will never be the same again. It will never be the same again. Now the only thing that ĩbatiĩ gwĩkwo rĩ, nĩ mwanake ũcio agĩe na mũndũ mwega mũno wa kũmũnyita guoko, tondũ icio 2 mirioni ti mbeca nini. No ihũkie mũndũ. Icio no kana Angĩkorwo ũyũ araheirwo ĩmwe gũkũ bũrũri mũgima ũranyitanĩte. Kai itaheirwo ĩmwe na ndambagwo thutha nĩ airĩtu ta 10 o mũthenya, Ngũgĩ. Yes. Ngamera ndikwenda ũhoro wanyu, ndĩ millionaire. Eh? Ta twĩre atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ĩyo waheirwo 1 birioni rĩ, ambonjitĩrĩre ambonjitĩrĩre. Nĩ ndanyita Tũroka hau mwaro. ũguo. I want to we lesson learned, kuma kũrĩ nĩgetha tũcoke tũigue cia 1 birioni. Ũhoro ũcio wa Karuma Ngũgĩ rĩ, niĩ ngũũroraga na njĩra ĩngĩ, tondũ Karuma first ti mũndũ atĩ ena mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ kamwana kanini tũngĩmũiga kĩrathi-inĩ gĩa teens, no thĩiniĩ wa ngoro yake rĩ, ena wendo wa mũciari, na kĩrĩa gĩatũmaga eke ũguo rĩ, gũthiĩ gĩbarũa kĩu kũrekondi na baba wao, nĩ wendo ũcio wa baba wao, tondũ ngoro yake rĩ, nĩ ĩrenda baba wao akorwo wa kũhona. Ngoro yake nĩ ĩrenda, ithuĩ tũtirĩ na ũhoti, no ingĩka kĩndũ kĩna, Ngai no atũmane, na Ngai no onire ũrĩa ekaga. Ngai ti wa ithako, na Ngai nĩ aceragĩra mũndũ. Wahota gũkora atĩ ũrona ũthinĩkĩrĩirio nĩ thĩna, atĩ ũtukũ mũrakira ũguo mũkarigwo tũkaumĩrĩra kũ, no Ngai no aramuona, Ngai no aramũigua mahoya, no araigua mahoya manyu. Mamu wanyu e hau ndarĩ wĩra, Thaa ici rĩu kuma rũciũ ena wĩra. Andũ acio nĩ maheirwo gĩthĩi. Ũguo nĩ kuga bamĩrĩ ĩyo baba wao agĩthiĩ gũthondekwo ndakaga tũmatunda. Karuma ũcio nĩ athire university, koguo ũgĩ ũrĩa enaguo nĩ athiĩ kuongerera ũngĩ. Nĩwanyita? Na ũngĩrora horo wa Gen Z rĩ, nĩ mareka kĩndũ kĩmwe, ũrũmwe, tũtekũrora kana wĩ Mũmbaruhia, wĩ Mũnjaruo kana wĩ Mũgĩthi, tũkanyitana. Like Sunday, ndiũĩ kana nĩ Sunday, nĩ marathiĩ Embu o gũteithia o ũũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaa ici tũtirarora maũndũ, tũrarora ũteithĩke we. Wateithĩka tũthiĩ thĩna next. Ti atĩ tũteithie atĩ mũndũ tondũ nĩ witũ. Aca. Weteithia tu o harĩa ũngĩhota. Na arĩa othe makorirwo agũtũma tondũ andũ nĩ aingĩ, hena arĩa matarĩ bũrũri-inĩ, hena arĩa me kũraihu na bũrũri, hena arĩa me gũkũ na matinahota gũkinya, no nĩ matũkorirwo agũtũma ũteithio wao. Niĩ ingĩmera Ngai amarathime biũ. Kĩnoru ũkũragio ũthomire atĩa nduma mũcokia wa ngatho. Nĩho tuma. Wona atĩa gũcokia ngatho. Nĩho thiĩte. Nĩho thiĩte. Hakuhĩ kwambia kũheana ũhoro wa geography. Atĩ wa mũciĩ. Atumia mũkũrore no athuri mũrũgame kĩanda. Ũhoro waku in that second. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyonire wendo mũnene mũno na ndathoma kĩndũ kĩmwe. Wendo nĩ ũkinyagia mũndũ handũ hega mũno, tondũ JCM ũmũthĩ gĩtũmi andũ makorwo kũu nĩ wendo na ũrũmwe. You know, nĩ ũgũtwĩraga rĩrĩa wĩrĩga kũheo mirioni ĩmwe, ũmũthĩ rĩu twĩ millionaire latest twĩ wa Cũgũni, wa Cũgũni, Karuma, Karuma rĩu nĩ andũ erĩ moĩkaine bũrũri-inĩ ũyũ. So we rĩrĩa waheirwo mirioni ĩmwe rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũheo mirioni ĩmwe? Twambĩrĩrie hau. No. Kũrĩa wamĩonire? Nĩ ĩno ya January. Nĩ niĩ rĩ, niĩ no gũthiĩ tu ndathiĩte o interview. Rota cia kawaida toguo ndoka gũkũ. Na tondũ ndĩ mũndũ ũcokagia ngatho mũno rĩ, na mũndũ observant rĩ, my mom nĩ ndainũkĩte akanjĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũrakio igoti nĩ MP kũrũria. Ũguo na kwĩna igoti, na kwĩna Huduma Center, na kwĩna ĩtagwo atĩa ĩno ya mĩgũnda? Kwa mĩgũnda, kwa mĩgũnda. Kwa randi. Yes. Na kwĩna Huduma Center kũu tũgatũ North Kamwangi. Rĩu niĩ tondũ nderĩtwo ũguo rĩ, niĩ ndĩ interview-inĩ rĩ, ũndũ ndiũĩ kũrĩa wanyumire. Nĩguo ngũkwĩra Ngai ahũthagĩra tu kaũndũ karĩa we ũtoĩ kana ũkumĩria. Niĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ atĩ hũthĩre ndagĩka 30 ũkĩrĩa uge ũhoro. Ndagĩka 30 kana second? 30 second, sorry. Nĩgũtukanĩrwo. Wakiuga ndagĩka 30 ũhoro. Atĩ uge na second 30 uge ũhoro. Niĩ handũ hangeithia andũ a mũciĩ kana ngeithia rĩ, niĩ ndekorire Ngai athiĩ rũrĩmĩ rwakwa ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokeria mheshimiwa witũ ngatho kũrũria ĩ, tondũ nĩ akĩte igoti na rĩu hau. We hĩndĩ ĩyo we wĩna cira wĩna guo igoti-inĩ? Ndaruta kũ? Kwa Joy. Nĩ kũigĩrĩrwo ka? Wairigũ rĩrĩa. Athuri ene rĩ. Ona no mũiru wakwa moreire ki. Atĩ mũrungo wothe ũrathiĩ gwake. Ngakĩrigwo nĩ ũrĩkĩnyita mũnungo ũcokie. Andũ ũngĩhingĩria mũrungo atĩ ndũgathiĩ kwa neighbor. Gĩcagi gwĩ tũcira twa wana. Nĩ wanyita atĩ anga nĩ ũkunyire ng'ombe yakwa gũtũ. Anga nĩ wahũra mwana. Yaani tũcio tũtiagaga gĩcagi. Nĩ waruga cabaci. Nĩ waruga cabaci. Atĩ mũnungo ndũwakĩra. Atĩ mũcingũ nĩ wathiĩ kwa neighbor. Atĩ ngũkũ yaku nĩ yahuria ĩ mwena waku yahurio. Yaikia kwao. Nĩrathũkĩria rũgiri. Atĩ nĩ ũhũrire nguo na waita maĩ atĩ mũkĩra-inĩ, mũtaro-inĩ maĩ maminjũka kwene. Tũndũ tũu tũtiagaga. Rĩu niĩ ngĩkiuga ũguo na ũhoro ũgĩka atĩa? Ona ndiarĩ kũu ngũgĩ kana ndiĩ kana no kana ona nĩ kĩndũ ndauga. Niĩ njikarangĩte after a week rĩ also ĩ, ona iga atĩ aranyetha ahe ngiri 50 rĩu MP ũcio. Ĩgĩũka nginya nginya nĩ 1 million na ngĩhe 1 million ngũgĩ. Ndakwĩra milioni ĩmwe ũkĩnengerwo. Na guoko guo Ĩ, nĩ ndarĩ kũu. We warĩ nĩwonire akĩneo? Ũguo ciatarirwo twarĩ twerũ tũkiri. Twerũ twerũ. Na no ragũteme. Karĩ kerũ. Kana gaibati. Ĩ, ciakoretwo ciarutwo bengi ciĩ njerũ ũguo. Ciakoretwo ciathondekwo. Wanengerwo ũguo nĩwainainire? Ndinainire no nĩ ndarĩrire mũno. Na ngĩambia kũhoya na thiomi ngũgĩ. Ũkuga atĩa? Oire raini ĩ. Ũyũ nĩwe Rinai. Ndikuga we nĩwe mũthuri wa Rinai. Wa Rinai. Ũyũ nĩwe mũthuri wa Rinai. Ũyũ. Aca nĩ ngirauma. Ona Aikarĩte agĩthiũrũrũka ũguo akĩnyita wa mũratha macati. Ndĩigua uga ii. Aca aca rũkĩthũkia ũcio. Niĩ ngũgĩra kĩ ngwĩre atĩrĩrĩ. Ngai nĩ abundithirie mũno na ũhoro ũcio. Atĩ nĩ ahũthagĩra anything break kĩrĩa barriers na generational things iria citũhingagĩrĩria. Gwitũ I am very sure gũtirĩ mwana ũrĩ wanyita mirioni ĩnyitanĩte. Atĩ mirioni ũkĩmanjũka ũguo atĩ ke gwitũ gũtirĩ ndarĩ wa mbere. Na ndĩronire ningĩ nĩ wakuirwo nĩ ndege. Ngai wa kĩgongona. Ima mũhecimiwa Manga mũrĩha nakĩ? Hi? Ndakuirwo nĩ helicopter ũguo ngũgĩ. Awa Joy ndamonaga mahanaga gathigiri ũguo. Ndaigũrũ. Na tira mũndũ nĩ ndĩ helicopter. Ndakwĩra ngĩkuo nĩ chopa ũmenye Ngai iga nĩ iga. Niĩ ndakuirwo nĩ chopa tũgĩthiĩ tũma kũheana mbathi. Ya ya suku mũthĩ ndondoirire. Abo nyitire hau. Nĩ mbura. Nĩ mbura. Nĩ heho. Kwĩna kĩmera kĩa mbura. Nĩ matu. Matu mamũthũkagĩra ĩ. Gũtuĩka atĩ ora mbembe ciaruta mura. Haya, tũgagũcokeria ngatho cia mwena ithuĩ mũthĩ tũrakũngũra taranda citũ na oro mũciĩ mwana na kĩheo na rĩngĩ arigwo mwana ũyũ ũngĩmũteithĩrĩria atĩa. Nĩkĩo twĩna dada Sara, twĩna wa Joy na twĩna Pastor Kinoru nĩgetha matũteithĩrĩrie kũmenya hihi we wĩ mũciari nĩ ũbatiĩ gũtema itemi rĩrĩkũ nĩkĩ hihi wĩra wa taranda rĩ nĩ ũrĩhaga nĩgetha family cituĩke cia nĩ mwanake ũcio gwĩtagwo Karuma ũcio wacenjia mũtũrĩre wa family yao kũhetũkĩra thimũ ĩno. Ona rĩngĩ mwana waku rĩngĩ muonaga na thimũ rĩngĩ tuiga atĩ no mũndũ no ahũthĩre thimũ yake waicĩrĩ nĩgetha ahote gũkorwo agĩcenjia mũtũrĩre wake na maũndũ mothe nĩmakorwo me mega. No na no ngwenda gũkũhe mweke wa gũcenjia mũtũrĩre waku we ũranjĩndorera na angĩkorwo no wende gũcenjia mũtũrĩre waku ndĩna mweke ndĩrakũnengera ũngĩoya thimũ yaku ũhinye *420# *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wacoke uthure utume ciringi 70 rĩngĩ *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 na warĩkia ũguo ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya 1000 wĩ hau na nĩguo nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na no wende tũgũikie mbere nĩgetha onawe hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Hinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ũguo utume ngimona yako tanira mbeca na tũkũnengera mbeca hwainĩ ũmũthĩ nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ wa Joy na tũkwambĩrĩria nawe nĩ atĩrĩrĩ aciari aingĩ mũno rĩ nĩwona ta mahota kũ understand atĩ kĩheo no gĩteithie mũndũ na ime na atuĩke mũndũ. Nĩ kũringanaga. Nĩ kũringanaga na rĩrĩ na mũciarĩre wa mũndũ na mũrere wa mũndũ. Alafu thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie ti ta tene. Ithuĩ tene tũgĩthoma rĩ ti waga tene. Hingo itũ tũgĩthoma rĩ wakoraga mũciari arakwĩra thoma nĩgetha ũgatuĩka mwarimũ, thoma ũgatuĩka ndagĩtarĩ, thoma ona nĩtworagio wĩ kĩrathi what would you like to be when you grow up, a doctor. Gũtirĩ mũndũ warauga ũhoro wa biacara mũndũ ona ũmwe tũtiũĩ ũhoro wa biacara. But right now ithuĩ nĩ twa aciari rĩu millennials, I think millennials ndio sasa si ndio millennials. Millennials nĩ marathomithia nĩ Gen Z. Niende Gen Z ndamu. Gen Z dogo. Top shotter. Along Along lilo. Ele bora. 14 supu. So kuma millennials rĩ na millennials acio angĩ nĩ bloomers wenye si wazee sana akina 40s at least nĩtũrahota ku encourage ciana citũ do whatever you feel is right na kĩndũ kĩrĩa ũrenda tondũ mwana harĩ ciana ũkoraga rĩrĩ ciatindĩkagĩrĩrio we no ũtuĩke ndagĩtarĩ, we no ũtuĩke ndagĩtarĩ, no mwana ũyũ ndarenda gũgatuĩka ndagĩtarĩ. Na nĩkĩo wonaga tene mũndũ nĩ athiaga ũgathomithio kothi ĩrĩa ũtarenda but nĩ ya mũciari. We wona warĩkia weka university wona wa graduate ũgoka ũkarĩhĩra mũciari ũgathiĩ ũgeka maũndũ marĩa areka marĩa ũkwenda gwĩka. So wa waste mĩaka ĩna ya mwana ũcio kana mĩaka ĩtano and yet ũcio ti ũndũ ũrĩa arenda gwĩka. Ithuĩ hingo itũ twathomagĩra twekaga maũndũ marĩa aciari itũ marenda gwĩka. But right now andũ nĩ makuũkĩte makamenya atĩrĩrĩ to mũhaka mwana waku no akorwo arĩ mwega biũ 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 na football, anaweza kuwa fiti sana na football no ti mwega na mathomo. Ti ũtinda ũkĩmũtindĩkĩrĩria gĩthomo ona agĩthoma nĩ amenye tu kwandĩka na kwaria na it is very okay gũtindĩkĩrĩria mwana gũthoma but ena kĩheo gĩa football let him be. Angĩkorwo kwĩna chances cia kũmũtwarithia, angĩkorwo kwĩna kũndũ kũrathomithagio ũhoro wa football, wachana na yeye aende. Angĩkorwo nĩ actor, wacha afanye vitu anataka kufanya. Ta rĩu kana gakwa kendete kũruga mũno. Terry anapenda kupika sana and I provide with everything anataka. Ena nginya kagasi gake kando. We urenda kũruga? Ĩĩ, ũmũthĩ ahota gũkĩra auge anga arenda kũruga. Yes, nĩ ndwĩra. Ndũkwenda njuge na kagasi. Kwenda kũruga ngũkũ. Nĩ ũhoro ũrĩ tũkora. Nĩ ũhoro ũrĩ tũkora. Ona korwo ndũrĩ angĩkorwo nĩ ũkarenda ũgakĩrie tũkũ harĩa rĩ, reke mwakĩrie mwana ũcio. Reke rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrahota gũ provide. Akwĩra arenda kũruga kĩndũ, wacha Google. Si anataka kufanya hiyo, anataka Google na atajua kitu anataka kufanya, reke eke. Ũkũmũingĩrĩria na maũndũ maingĩ and yet ye hataki hizo vitu. Reke tuma let us nurture the talent. Yes. What is your take about it? Niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa iheo rĩ, kĩndũ gĩkoragwo kĩritũ kũmenya nĩ kĩheo. Na mũciari aikarĩte thĩ angĩkamenya mwana wake gĩkĩ nĩ kĩheo enakĩo, nĩ akoragwo aikarĩte mũno. Na kĩndũ ingĩkania mũciari nĩ kũringithania ciana ciake na angĩ. Aikara agakwĩra ta mũtangĩhana mũndũ fulani, na mwana waku hĩndĩ ĩyo rĩ ndangĩenda kũhana ũguo, hena kĩrĩa thĩinĩ wake rĩ araigua. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũciari, rora mwana waku, nona rĩu ta nyina ateri ũrĩa areka, nĩ aroya nginya ngasi. Kangasi. Na akamwakĩria nginya tũkũ arugĩre mwana ũcio tondũ nĩ endete atĩa, nĩ endete kũruga. No anyita. Koguo kĩndũ kĩa mbere ingiuga mũciari nĩ atige gũtindĩkĩrĩria mwana na maũndũ atarenda, tondũ ona thaa ici ũngĩingĩra Nairobi ĩno ũrie 90% makwĩraga niĩ nĩ ndekĩire mami witũ teaching, no ndoka na gũkũ niĩ ngĩambia maũndũ makwa. Niĩ ndĩna arata mekĩire aciari ao statistics. Ona ningĩ nginya nĩ ona ningĩ mũndũ ũthiĩte nginya university. Yes. Rĩu ndĩmuona na makuo. Mũndũ ũcio wa statistics. Matumia. Ũrarĩkia yohora. Tondũ nĩ iratema. Nĩguo ndona. Atĩ thikũ ici ekagĩra thikati. Thikũ ici ũhoro wa nginya nĩ ingĩrĩte attachment mwanake ũcio wa kũheana ibandĩ. No thikũ ici ĩkĩraga thikati. Mithi. Mithi. Aheanaga mithi. Na aheanaga mithi. No menye nĩ mũheani wa mithi nĩ arĩa ahe nginya. Ahete nginya nene. Tondũ ndangĩaheire anene ibandĩ, no thaa ici nĩ aramahe mithi. Mwana ũcio nĩwona ona tokorwo nĩ kũheana, bata nĩ araheana. Rĩu nginya mamu wao harĩa arĩ thaa ici, tondũ nĩ amenyire mwana wakwa nĩ kĩheo enakĩo. Mũciari wake agĩkoma akomaga akenete nĩ maũndũ marĩa areka. Nĩguo akwĩra nĩ akenaga nginya akarĩra. Akauga kau nĩ gakwa. Na aciari eke nona aciari aitũ he kaũndũ marĩraga ũkona mũciari ũcio nĩ mũkenu biũ nginya agakinya handũ ha kwĩgũthagũtha maitho ũguo. Nonga waku kĩno. Nonyita niĩ kwĩyonera na maitho. Mama nyine kaga ũguo Joy. Atĩa? Atĩ akenage ngo ũũ. Ĩĩ ni nyina mwĩhaki. Ngai gataka ũguo na mwĩhaki. Nonyita. Ũguo rĩ niĩ kĩrĩa ingiuga. Gũtirĩ gĩa kũruta maciari. Aya. Thank you. Tugacokia ngatho cia ndĩna njũi yakwa. Tũgacoka harĩ we. Tũgacoka harĩ we. Mũndũ wa statistics. Tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twendete mwena ithuĩ nĩ tabara ya kwĩbanga na family citũ nĩ ikwenda kũnyitwo na njĩra nene mũno nĩkĩo tũroiga nĩ atĩ iheo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno tondũ ona ithuothe ũrona tũikarĩte haha ti gĩthomo gĩtũtũmĩte tũikare haha. It is only by the grace of God nake Ngai agatũhe mawĩra marĩa tũrutaga na tũkaheo iheo tũkahota gũkorwo tũkĩmemerekeria ũhoro ũyũ kwa ĩmwe kwa ĩmwe na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No wega ngũrikĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ndũkwĩbanga oro ũguo kwĩbanga tũcoke tũgĩikie mbere kĩmũhuko. Mũgĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũratwĩrorera nĩ ũkwenda tũgĩikie mbere ũrabatara kũhihinya *420# *420# ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ũcoke ũtũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na warĩkia ũguo wĩkĩre okay *420# ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ũcoke ũcagũre kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na warĩkia ũguo wĩkĩre okay na warĩkia gwĩkĩra okay hathĩ rũtangaja maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrio hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha wĩgwatĩra Skiza tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 227 hash. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, nĩ wĩ na njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 11 Oktoba turagwitira Gema Festival Gikuyu Edition kuria Ashaki Gardens Ruiru kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikaringithio ni Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka wa Jane, Samido, Tony Young, Wanjiru wa Waya, DJ Dibul. Kũingĩra nĩ Alibad 1000, gate-inĩ 1500. No ũgũre tigiti kũhĩtũkĩra star 672 star 11 hash. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 Oktoba tũcemanie Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gardens Ruiru kũrigania na Spa Mall. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, nĩ wĩ na njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũmenyithania na tũrĩa tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩbanga, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrora na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ndũkwĩbanga oro ũguo, kwĩbanga tũcoke tũkũhe mbeca nĩgetha hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Na ngakwĩra nĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere gwĩka ũguo, kwĩna mũndũ ũngĩ tũkũnengera mbeca na mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake ahihinya star 420 hash star 420 hash na arĩkia gwĩka ũguo acoka amindira, acoka athiĩ ikinya rĩa kerĩ athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, acoka ekĩra ciringi 70 nginya ciringi 1,000 na arĩkia ũguo ekĩra ũkĩ wĩ hau nĩwe tũrenda kũnengera mbeca hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ mwega na nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo me mega. Ndũng'ũ wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega biũ. Maũndũ maku maragũtwarithia atĩa? Maũndũ makwa ndagĩka ĩno rĩ. Niĩ no kũrũhia ndĩrarũhia. Ehe. Thire kũrĩa gwa 420. Ĩĩ. Ndathiĩ ndaigĩrĩra 122. Rĩu thaa ici ndĩna 144. Aha. Ciakwa. Ĩĩ, congratulations. Asante sana. Thank you very wiki yaku ndiakĩambĩrĩria wega. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Asante sana, thank you. Rũthiĩ na mbere na kwĩbanga na maũndũ maku no megũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra. Thank you mũno. Asante sana, ũcio wĩtagwo John Ndung'u Mwangi. Nĩ mũhotani witũ wahotana ciringi 144. Ona we no ũtuĩke mũhotani tondũ twĩna mbeca cia gũkũnengera twĩnacio nyingĩ mũno. Tondũ ũrabatara o kũhihinya star 420 hash, star 420 hash. Na warĩkia kũhihinya star 420 hash coke ũthiĩ thĩinĩ wa ikinya rĩa kerĩ ũthure kuma box 1 nginya box 6. Na warĩkia ũguo wĩkĩre ciringi 70 nginya ciringi 1000 coke tũkũnengere mbeca. O rĩngĩ star 420 hash ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay nĩgetha tũke tũkũnengere mbeca na maũndũ mothe nĩmekorwo me mega. Mũndũ wĩtagwo Elias Gethenya mĩtambo-inĩ mũno ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Johana Waitutu kuma mwena wa Kĩnarĩ, Edward twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ mũno ngacokia ngatho. MC Ngoigua kwĩbanga volume iko sawa, ũcio nĩ Peter wa Ngoigua e mĩtambo-inĩ mũno. No kaiga wa Monica wa Kariubangi ngĩthĩria ageni acio mũno nĩ matũninagĩra stress hĩndĩ ĩrĩa tũgũmĩirwo nĩ mũtũrĩre ũcio wĩtagwo wa Monica wa Kariubangi. Thank you very much Mũnyĩrĩ wa Waya mĩtambo-inĩ mũno ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku mũnene mũno. Thitũ wa Ngũi Mũini, asante sana ũkorwo ũikarĩte mĩtambo-inĩ mũno. Na mũndũ wĩtagwo Maina Premier wĩ kũrĩa mwena wa Ngara ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ wĩtagwo Kuria wa kuria mĩtambo-inĩ mũno, asante sana ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Rusi kaiga hai mwĩkuo mũno mũgeithie mũno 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 wa Mbui wa Nurses Union Murang'a, asante sana ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ mũno, ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ wĩtagwo Kuria nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Ngai akũrathime na agwĩke wega. John Kuria nĩ ũratwĩrora mũno na ngacokia ngatho. Dickson wĩ mĩtambo-inĩ mũno ngacokia ngatho cia mwanya na ũkĩgeithia bamĩrĩ yaku mũno na arĩa othe marathiĩ na mbere magĩtũmenyithia nĩ maratwĩrorera mũno, tũgacokia ngatho. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩ wĩna mũndũ ũramwĩra na yamwĩrora mũtambũre nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Kĩngwĩre njĩra mũnene mwĩ haki kamwĩha. Hena mũretwo Shi wa Njirũ Mwangi araiga tuned at Gĩthogoro Matopeni. Hena Nancy Kasupu araiga e Girigiri. Shiko Shi tuned from Naivasha. Hena mũndũ ũretwo Uskini Pose. Hena mũndũ ũretwo Roger Wanyama. Hena mũndũ ũretwo Lucy Maina, Priska Karen, Maggie Kanimo, Mama Kebenta, Yvonne Blessed, Ruth Kamau, Monique Lastborn, twĩna Kate Gĩtonga, Immaculate Mũrĩu, nĩ aingĩ aingĩ mũno. Thank you Andũ agĩthome nyingĩ wĩkĩre host. Ndahota gũbutithia. Ũkĩbutithia wĩra. Ena andũ 69. Mũndũ ũyũ twakĩnoru. Yes, he mũndũ aretwo Sospita Gitahu. Arauga show iko tune sana, ekĩrĩte kamwaki ũguo nĩ kuga iko kali sana. He mũndũ ũretwo aretwo atĩa? Thoma gĩthũngũ ti nĩkĩ? Wa Monica. Aretwo wa Monica, oh noe wa Kariubangi arauga ndani sana. He mũndũ ũgwĩtwo wa Kim kuma kũrĩa Thĩndĩguo arauga iko sawa. Yes. Wa Joy. Haya, he madamu ũretwo Reverend Hortensia. Ati Hortensia. Hortensia kana Hortensia. Hortensia. Eta nĩ hingo aramũrirwo by the way. Ti mũikaru mũno. Nĩtwĩrĩga gũthiĩ kĩrĩa yake ordination yake. Onake akoragwo kũrĩa mwena wa Gĩkambura. Ũkĩetwo atĩa? Gacũhĩ. Gacũhĩ arauga ndĩmũgeithie mũno. Peter Kĩama akauga ndĩmũgeithie mũno. Nyokabi. Nyokabi Nyox onake arauga e mĩtambo-inĩ. Haya, thank you arĩa othe marathiĩ na mbere magĩtwĩrora na Mrs Mũnene wa Kahuro Chemist nĩndakuona mĩtambo-inĩ mũno arĩa marathiĩ na mbere magĩtwĩrorera. Tũgĩcokeria na tũkuĩte tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩra mũciari bata wa gũtambũra talent ya mwana waku. Na microphone ĩkiuma na mũndũ wĩtagwo Dada Sala. Yes, yes. Mwĩhaki mwenyewe. Mũthenya ũmwe nĩngakena mũno gũkuona rĩrĩ. Mwĩ kanitha-inĩ mũhunjia akĩhunjia mwĩra kubai waku. Wĩyaki. Ĩ mwĩhaki no egũka thutha ũyũ. Ĩ rĩu rĩ mũciari angĩhota atĩa kũ identify kĩheo kĩa mwana wake? Wa mbere rĩ, aciari aingĩ nĩ maremagwo, especially ithuĩ twĩna aciari arĩa ti millennial. Ti millennial. Nĩ past millennial. Wanyita mũndũ mũciari ũtarĩ akora agĩkũra nginya gũtirĩ kĩrĩa social media rĩ, nĩ hinya mũno understand ka wĩna kĩheo. Tondũ niĩ ndatigire statistics njĩke comedy. So nĩ warĩkirie statistics? Maheni nĩ moru ndiarĩkirie. Rĩu niĩ ngĩriba nĩgetha njĩke comedy. So mũciari ndataũkagwo atĩrĩrĩ, watiga kothi rĩ, thiĩ obici ũgacuha gĩtĩ ũgatuka wathiĩ gwĩkĩra nguo cia atumia kwanja. Ũgacuha na gĩtĩ ũkarĩhwo 40,000 mweri, ũgacoka ũgacitiga. Ũgacoka ũgacitiga mbeca icio ciothe. Nĩwanyita? So nĩ harĩ na ũritũ mũno gũtaũkwo nĩ kĩheo no monete thutha-inĩ. Na ũguo atĩrĩrĩ, ũndũ wothe mwega ũrambia rĩ, nĩ woneka ũtarĩ mwega, no nĩ woneka nĩ mwega thutha wa kũgĩa na maciaro rĩ ta. Ũguo no njĩre o mũciari mwĩre atĩrĩrĩ, thikũ ici kwanja kwega kwĩna TikTok na social media, andũ aingĩ mekuo ũguo mũno social media. So angĩkorwo we mwana waku nĩ dancer, ekia dance, korwo nĩ wonaga kĩrĩa kĩina kana anything ĩkaga rĩ, kĩu nĩ kĩheo kĩa mwana ũcio, kĩhĩmbĩrie wega to kĩhota gwa gũkũra thĩna-inĩ kana gĩteithie kwanyu mũico-inĩ. Nona story njega nĩ ya Karuma Boy, niĩ ndamateithire nĩ grade ya milioni na ndamateithie mũno thutha ũcio. So nĩ kĩheo nĩ kĩ nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ gatũma ũrĩanĩre na nene. Wanyita? Te we nĩ we na nene. Eh, aingĩ mũno. Iwe nĩ ndigwo nĩkĩ njeraga na inyuĩ Ngũgĩ. Nĩ mũnjokagia na thutha mũno. Ndire ona nĩ Kenya itarĩ ndacera nake tigo president. Aya angĩ othe nĩ tũindaga nao mũno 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 mũno. Na tũkarĩanĩra nao biũ biũ. Nĩ ũndũ wa kĩo kĩheo atĩ gwĩkĩra nguo ĩno yakwa tu gũthiĩ hau na ngathekia andũ nĩ qualify-ĩte niĩ thiĩ tu kĩrĩa ndĩanĩre na nene. Ũrĩ wona deputy president kũgĩa na maitho maku ũguo? Aca. Bas. Ũrĩ wamũgeithia na guoko gwaku ũguo? Ndũkĩheo. Ona gũkue. Ici matukũ-inĩ maya twĩna kwĩna mũndũ ũratwĩrĩra hwaĩ-inĩ na agĩtwĩra thaa ici rĩ, ya marking with the benchmarking with mũndũ ũgwĩtwo Karuma, reke tũmũhũthĩre ũmũthĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ connection aragĩire. Gũtirĩ national media thiĩte, but arahũthĩrire oro kĩheo gĩake kĩhana ũguo. Mũrutwo ũcio ũratwĩrorera ũguo hwaĩ-inĩ, aratwĩrorera mũciĩ gĩcagi, ararigwo agakinya tawe hau hau ũrĩ ta mero ũngĩgakinya gũikara gĩtĩ gĩa Kameme ongereire kũ. Ta reke ngwĩre, ta tũmĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Ũkoraga inbox andũ aingĩ biũ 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 nĩ marakwĩra mimi naweza act nikiwa Joy, naweza fanya no njĩke ũũ ndĩ ta kĩ, but what have you done? Ngũmenya atĩa no ũhote gwĩka ũguo? Ta rĩu ona to korwo Karuma thimũ ĩrĩa arenayo rĩ thaa ici rĩ, nĩ hingo araheirwo thimũ njega biũ. Sijasema yenye alikuwa nayo irarĩ njũru, but it is not the best at the best quality. Si ati ni iPhone 17 ararĩ nayo, arahũthagĩra ĩrĩa ararĩ nayo, atokorwo ora ti thimũ expensive, but nĩ aroya kĩrĩa enakĩo na akarecord na kĩrĩa wĩnayo. Nĩwona kĩrĩa wĩnakĩo na angĩkorwo nĩ ka Airtel karona marundurundu, you just do something. Ambia na kĩrĩa wĩnakĩo, tiga gweterera atĩ hingo ĩrĩa rĩu atĩ rĩu Kameme magathiĩ Kameme matũra-inĩ gwetha atĩ talent search. Talent search gũkorwo nĩ andũ 4,000. By the we ũgoka wĩ namba 3,000. By the time ũkinyĩrĩrwo nĩ manogire nĩ kũrora, matigakuoya. Na rĩngĩ marenda andũ erĩ kana mũndũ ũmwe. Auditions ibindi ici cikoragwo TV-inĩ rĩ, kaĩ mwĩna ibindi cigana Ngũgĩ thaa ici? Hakuna vipindi mingi. Station ciothe rĩ, ũngĩtara ibindi iria ciĩkuo rĩ, nĩ ibindi 3 kana 4 iria cireka atĩa Kenyans. Andũ rĩngĩ nĩ andũ 50 peke yake. Andũ 50 mũtingĩiganĩra inyuothe TV station. Ti andũ othe mangĩkĩhost kwĩbanga tondũ rĩu tiga nĩ ũrageria kũhe compare. Tiga nĩ ũrakũhe compare. Na ndĩrona ũkĩnĩra mũno nginya ngarigwo nĩkĩ. Nĩkũ ũranjĩtigĩra? Tiga nĩ bahati. Tiga nĩ ũyũ tu ũrakũhe compare. It's not everyone. Yes. Nona, na thimũ nĩkĩo ciokire gũtũteithia. Kwĩna YouTube, kwĩna TikTok, kwĩna Facebook, kwĩna Instagram. Angĩkorwo nĩ ũramenya wĩna kĩheo, anza na hiyo kitu uko nayo. Yes. Then okuga ati horo you availability of technology. Yeah. Kĩrĩa ingiuga rĩ, I'll back our Joy by saying this. Ajia, yeah. Gĩkũge. Gĩkũga. Tene ngũkũga njũĩ ũguo wanjoya ũguo. O ũrĩa uga atĩrĩrĩ, anjia harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Tondũ eke ngũhe karũgano o kanini tu. Niĩ tũkĩonana na dada Sarah rĩ. Okay. Ti kũmenyana twamenyanĩte. Ti gũcemania twacemanirie handũ ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩ ndĩ mũthaki na no nyende kũmenyana. Twacemanĩirie thimũ-inĩ. Akĩona mwacũnganire thimũ-inĩ akĩona video yakwa na niĩ ngĩmenya dada Sarah nũ. Nĩho rĩu twambire kũnyitana. We wekĩte thimũ comedy ciaku mũtungatĩri? Ndiĩkĩte ta mũtungatĩri. Ndekĩte ta ndagĩtarĩ araruta wĩra handũ Mathare na akahũrwo mũno. No hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie rĩ, na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, tuĩka mũndũ wa kwĩrwo na kwĩrĩka. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa industry ũkore arĩa mekuo ũrĩa makwĩra geria kũrora, ti othe mateaga mũndũ. Nĩ ũiguaga mũndũ ũrĩa arakwĩra na ũrĩa ũreka maũndũ marĩa arakwĩra ũkarora no makinyie mũndũ handũ. Rĩu we character yaku ya mũtungatĩri yoimire kũ? Character yakwa ya mũtungatĩri rĩ, twacemania na ũyũ rĩ. Twacemania na ũyũ rĩ. Host. Wa gwĩbanga. Twekire video ya mbere Crusade, ĩta Crusade. Ĩĩ. Twekire wĩ mwana wakwa. Ndĩ mwana wake by the way. Ũrĩte na irio ngurumo. Ũkĩte mũrĩu. Nĩ ũkũmũhũra? Ũkũmũhũra? Twekire kwa magi ĩyo. Ĩ haha kamũtĩ-inĩ. Ya Crusade? Nĩ after. Nĩ after. Yes. Rĩu tweka ĩyo rĩ, andũ ndĩingĩrire tondũ character hena harĩa mũndũ aiguaga niĩ ndĩ haha ũguo. Ningĩ nĩ ũkuona mĩaka. Nĩ ũkuona mĩaka. Wahana wĩ mũkũrũ. Ndahana mũthuri. Arabu hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ mũhinyaru mũno. Ndanyitĩte mirioni. Ndanyitĩte mirioni hĩndĩ ĩyo. Ndakoretwo ya mirioni. Koguo ndarĩ na riri. Ona ndarĩ ti mũndũ ũngĩamuonire ũmwende. Ndarĩ wa kwendeka hĩndĩ ĩyo. No niĩ nĩ ndetĩkĩrie kũmũnyita guoko. Ũkĩmũnyita guoko. Ũkĩmumĩria mũkuru wa thĩ. Nĩ tũgũtirithania. Rĩu twaikara thĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ũgerie ũndũ ũngĩ. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kagoti ga pink gaka. Ndarĩ na gaka. Kĩnjĩra ũngĩgeria ta pastor. Ndũrĩ wagacenjia? Ndiĩ ndagacenjia. No ndĩgatwaraga ha bundi. Akĩnjĩra atĩrĩ, ta hunjia ta pastor. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici Character yaku ĩgĩikara hau. Koguo andũ arĩa mena kũu bara maugaga atĩ niĩ ndamũheire pastor sijui. Niĩ mũndũ ũrĩa twaikarire thĩ nake na tũkĩaria ũhoro wa pastor na wa Njũgũna. Nĩ agũteithĩtie. Hau nĩ andeithirie. Kwĩna angĩ maharagia makauga nĩ niĩ ndatarire mwana ũcio tondũ harĩa athiĩte nĩ mamũthinĩkanagia. Rĩu niĩ ngũcitheria thaa ici ũrĩa aheire role ya pastor na tũgĩikara thĩ na tũkĩaria na wa Njũgũna. Na thaa ici no niĩ njĩkaga atĩa? Ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Mũthuri warĩ naĩ. Mũthuri warĩ naĩ. Rĩu rĩ, reke tũthiĩ kwĩ dada Sarah twĩre atĩrĩrĩ, one, I want us to go back to the availability of technology. O tuguo tũrahũthĩra mwanake tũkiuga atĩ mwanake ũyũ ndaroĩkaine. Mũndũ angĩhota kwĩra mũndũ atũraga eriragĩria gũtũngana na dada Sarah. Ona ningĩ mũno nĩ kwĩra mũndũ anyandĩkĩra ĩhĩ ndũnganithie na dada Sarah, ndũnganithie na dada Sarah. Njũĩ mũhunjia no iga na wanjoĩ nĩ iga. Mũndũ ũcio wĩ mũciĩ ena kĩheo gĩake na nĩendaga gĩkoimĩra mũthenya ũmwe, ũngĩmũtara atĩa? Wa mbere rĩ, ndagatongorio nĩ kũmenyeka Ngũgĩ, na ndagatongorio nĩ mbeca. Tondũ watongorio nĩ kũmenyeka atĩ rĩrĩa ndagĩka video kana kũina kana njĩke atĩa ngorwo ndĩ celebrity by rũciũ kana next week rĩ, nĩ ũgũkua ngoro. Ũngĩtongorio nĩ mbeca rĩ, nĩ ũgũkua ngoro. Ndambirie comedy 2019. Mbeca ndambia kuona wega 2024. Nĩho ingiuga nĩ ndambirie kuona mbeca cia brands. Na mirioni ya mbere kũnyita wanyita mwaka ũyũ. Ĩ mwaka ũyũ Ngũgĩ. Nĩwona nĩ gathabarĩ ka almost 6 years. Na o ũguo anjũ iga rĩ, ona ĩkĩmũmbaki ũguo ũguo iga rĩ. Niĩ ndambirie na kĩrĩa ndarĩ nakĩo Ngũgĩ. Arĩ na gathimũ kanini kĩrĩa ndahetwo nĩ baba ndaikia thukuru. Na ndarĩ na kamera njega. Ũguo niĩ ndambirie na kĩheo. Ona ndioĩ kana comedy ici nĩ irĩhaga, to be sincere. Niĩ ndioĩ kana atĩ kwĩ hĩndĩ goka atĩ thũkũme nacio. Niĩ hakiri ciakwa ciarĩ njĩke kĩu ndĩgua thiĩ thĩinĩ wakwa tondũ nĩ passion kwa act. Tondũ ndageretie audition kĩro nyingĩ mũno cia ma TV kĩrĩa ngĩregagwo. Ngiuga atĩrĩrĩ, ingĩhũthĩra thimũ yakwa niĩ mwene ĩ. Wanathiĩ audition cia TV? Ĩĩ nĩ biũ. Nginya cia kũ-model njigana ũũ. Ũka-model kĩ? Kĩrĩa kũ-model na men, oh men mathiaga ngĩreka kibua, ngĩoya kiko hapi. Kĩrĩa gĩtarĩ ho. Ũkĩona ũrĩa men nĩ maroka ũũ na micuri na gĩthũri, we ũrathiĩ ũũ. Nona, nĩ tũracoka na thutha. Nĩ gũkĩnyiha. Ona atĩ gũthiĩ atĩ modeling. Wona ũrĩa makoragwo mahana. Ma bicep. Na we nĩ ũĩ karwĩmbo karĩa mahĩndĩ momũ. Wona ndĩ ngongeta. Niĩ ndiũ nditageretie before nyambĩtie yakwa. Nĩ hakinyire handũ nĩ ndambi nacio, nĩ ndambi kĩrĩa komena thimũ yakwa, no thimũ yakwa ĩkĩgwa riko. Ũgĩka atĩa? In 2020. Ĩriko oro ũguo rĩ, ngĩota mwaki ũtukũ rĩ. Kawotaga mwaki ũtukũ? Ĩ niĩ ndĩo nĩ hĩndĩ ya corona, gũtirĩ nĩ nakũ, gũtirĩ kũndũ kũrathio mwĩ mũciĩ. Rĩu we wotaga mwaki? Ĩni. Thimũ ĩngĩkagwa ndĩhĩe rĩ. Ndarie ma. Aca. Woi ma niĩ ndinyuaga ngũgĩ. Ndianyuaga hĩndĩ ĩyo. Ona rĩu. No anyita. Niĩ ndĩkĩrĩka ũguo ngĩa. Andũ nĩ magĩthire tondũ ndakoretwo ndĩ Nairobi rĩ, before corona kĩrĩa rĩ, nĩyoka nacio gĩcagi rĩ. Ũguo kĩrĩa rĩ, riko ngĩota mwaki, thimũ ĩ haha ũguo kĩnyatha-inĩ, anga ndĩkĩte mũbuto ngwĩciria, nĩ magũrũ ndethambaga. Arĩkia ĩkinya mahiga nĩgetha nyume. Niĩ ngĩũkĩra gũthiĩ toro, ndirikana thimũ ĩ haha. Rĩu niĩ ndaiguire kĩndũ kĩranungĩra riko. Niĩ kuona arĩ menye ngoma nĩ mũru rĩ, thimũ yahĩire haha hothe ha kamera. Menye nĩ ngoma waranaga na kĩo gĩakwa. Na haha ũngĩcutĩra nĩho thimũ yahĩire. So thimũ yakwa ndĩna thimũ no ndĩrĩ na kamera. Nĩ hĩu. Nĩ hĩu. Ũgwĩka atĩa? Na mzai ndangĩagũrire thimũ ngĩkĩra hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩkĩrĩ mũciĩ nĩkĩndeka na thimũ njerũ. Ũguo he secretary a thukuru ĩtagwo ndikĩririkana mũrĩa etagwo mana nĩ andeithirie mũno mũtumia ũcio. Tũkũmũhe kĩndũ. Mũtumia ũcio nĩ secretary wa Kamangi Secondary School. Athiaga ngamwĩra atĩrĩrĩ, thimũ yaku shuti nayo ĩ. Acuti nayo ngĩtũmĩra ngapost na thimũ yakwa. Rĩu yakwa ndĩ kamera. Na no ngũmũcokeria ngatho mũno tondũ we nĩaheaga ona ina message nyingĩ mũno no ndiagĩthomaga message. Warĩ na ndabu. Kidogo. Nto yarĩ na password. No nĩamenya message nĩ nyingĩ. Nĩ password yarĩ nyingĩ akoretwo ndathoma. Ũguo nĩaheaga thimũ yake wega biũ na ngeka content nayo. Nĩwona ona itarĩ thimũ ĩyo nene rĩ, nĩndahoyaga yene. Rĩu nginya nĩ atĩ nĩ ngũcuti atĩ itegũ struggle rĩ, nĩ gathabarĩ. Nĩwona kĩndũ kĩega rĩ kiumaga hega ngũgĩ. Eke andũ matige kũgera shortcut. Ũkora andũ makora atĩ anga ndĩrenda gũthaka, atĩ comedy njoya atĩ ndĩ mwana waku. Rĩu kwĩ ingĩ mũno nĩweta atĩrĩrĩ atĩ njoya ndĩ mwana wa mwĩhaki. Ndingĩkwĩta ũyũ we nĩkĩ wĩkaga ngũgĩ. Nĩwona ũyũ mũirĩtu tondũ ndamuonire TikTok agĩka video. Nĩwona wanja ũyũ tuanire tondũ ndonete ũrĩa ngĩthaka. Ũguo we wĩtũme njitume ya mũndũ njitume kabisa. We wĩtũme ũtekũmenya nũ ũrona kana nĩkĩ ũkuona tondũ acio mbia cia online itiũkaga. Rĩu nĩ kwagĩrĩte thikũ ici advert we ũrona ona wĩna following nini thikũ ici. Ndĩyo nĩ kwarĩ kũritũ mũno. Mũndũ nĩ mahũthĩte so njitume kĩrĩa wĩna kĩambia nakĩo. Na ndũgeterere atĩ ũnyitwo ũguo Kondera Sara kana Wambiku rũgongo. Ambia hau ũrĩ niĩ twambirie na Njũgũna witũ na sister yakwa nĩ marakaraga akanjĩra matigũcutithia. Nĩ wana nĩ tarĩ wĩra marakũrutithia. Ĩni. No nĩ nĩ ndarĩ na thabarĩ nditũ mũno. Niĩ no naweza no ndĩmaelewe. Nĩwe nĩkĩ tondũ o matirĩ na kĩheo kĩu thĩinĩ wao. Marona ta ona ti kwĩrirĩria nĩ gũgũteithia nĩ kaitũ reke tũgacutithie. No korwo marĩ na kĩheo kĩu thĩinĩ wao rĩ, mangĩmenya nĩkĩ mareka. Nginya ũmũthĩ ũcio ũcio waku rĩ, angĩrĩ o actor, angĩkuwa na page yake na ingĩkuwa ime grow. No rĩu agĩte gũkorwo na page nĩkĩ? Because ona akorwo ena talent ndamĩkĩrĩire. We ti kĩheo, we ndarona tarĩ ũndũ mũnene. Hone gateng'eri thikũ ici nĩ gathiaga kĩrĩa marathon. So nĩ niĩ ndamũboca gũkorwo area ĩrĩa kĩ atarĩ. Na njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kwĩhanania na mũndũ kana ũtige gũkobia be original. Tondũ originality nĩ ĩtũraga ngũgĩ. Ĩndũ authentic atĩ andũ nĩ moĩ atĩ pastor nĩ pastor rĩ. Na nĩyo ĩno ti mũndũ akobetie nĩ ĩtũraga. Thikũ ici ona andũ aingĩ nĩ marekĩra nguo cia atumia. Ona nĩho ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ kana matukũ mangĩ mararĩ ho, tũtionaga mũndũ ndonetwo na ekĩrĩte nguo nĩ kĩnyanya, then ũgĩcoka ũgĩũka, then ndona almost everybody rĩu nĩ arekĩra nguo cia atumia. Ũngiuga atĩa? Mareka atĩrĩrĩ, nĩ monete ĩna mbeca, nĩ monete tondũ angĩkorwo nĩ Dasara wĩna following ĩyo rĩ, na nĩamekanĩte ũguo rĩ, ameka nĩ gwĩkĩra nguo cia kĩ? Cia mũtumia. Na hĩndĩ ĩyo we nginya kĩo kĩa gũthaka ta mũtumia ndarĩ, ũthiũ nĩ ũrakwĩra ũyũ nĩ mũthuri ona atarĩtie, mũgambo bado ũngĩ nĩ mũraihu ena nginya Adam Apple nĩ ũrona nĩ mũthuri wa biũ, no tondũ nĩ ona inyuĩ nĩ mũreka ta mũtumia nĩ ona kaĩ Ũngĩ na ena mbeca nderu. rĩ, ena nderu Na we ndũrĩ. Na niĩ ndirĩ rĩ. So ageciria atĩrĩrĩ, na njendwo atĩrĩrĩ, njĩra ya mũndũ ũng'ania rĩ tiyo yaku. So aingĩ nĩ maroka mũno na makerĩta atumia ona marĩ anake, no mathaka mweri ũmwe kana ĩrĩ magatiga, tondũ mokire na expectations. Andũ nĩ mekũhĩmbĩra mamahĩmbĩire Dasara no matirĩ nĩ karũgendo Ngũgĩ. Wanyita? Ingĩ rĩ, no kwareo hatu na ũthaka ta mũtumia, no angĩthaka ta mũthuri rĩ, no ĩrĩe makĩria. Ta twĩna shortage ya athuri mũno By the way. cuti-inĩ. Ithuĩ tũthakaga ta atumia, tũtirĩ na athuri aingĩ, tondũ othe nĩ mokĩte mwena wa kĩ? Wa atumia. Ti ũru, but be authentic, be original. Original. Na Authentic, na ndakwĩra o, Authentic nĩ Nĩ original. original. Kwĩ Mũmenye authentic. tũtikahĩngĩcwo. Be as possible. Yaku Ngũgĩ. Yaku nĩ ya waganu na gũtheka. Exactly. Nĩwona, nĩwakena. Nĩwona nĩ amenya nĩguo. Nĩwona nĩ amenya nĩguo. Wake. Nĩ yaku nĩ ya waganu na gũtheka. Waganu waku ũngĩthimwo aratiri ũguo nĩ yagwa yo. Ndirĩ mandĩko marĩa atĩ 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 we wathimbwo na ũkĩrĩa tũhũ, ona tũhũ nĩ mũritũ Nĩma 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 nĩguo nĩguo biũ. Nĩwanyita? Menya miti yaku. Rĩu we kũringa we ta rĩu rĩ tera eroreria yakwa we ũkĩnyona wonyonaga hana atĩa? Mwĩroreri wa show ya gwĩbanga Ngũgĩ ingĩmuona wa mbere nĩ mũthuri mwaganu agakĩra. Nĩ mũthuri angĩigua ndeto cia waganu nĩ ciahutio acanjamũke akene biũ. Na nĩ mũndũ mũtheki mũno. No ha waganu nĩma nĩma Ta rĩu nĩma. nĩkĩ kĩngĩnjanjamũra biũ? Ngũgĩ Ũngĩgweta? ndakwe ũũ ũngĩigua ta mũtumia aigĩte atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio twaragia wega biũ ndagĩka nyingĩ mũno rĩ, no ũkene mũno. Ti kwaria gwa kanua. Gũthandũrana. Yes. Waigua? Waigua ũrĩa waigua? Ena nginya vocabulary. Nĩ aramenya. Atĩ mũtumia ũcio akwĩre Ngũgĩ mũthuri ũcio athandũraga mathaa mana. Ngũgĩ ndũkũnyitĩka nĩ gũkena. Ndiĩ kana imaginaga gĩko kĩu kana nĩ kĩ. Nĩ tũrigagwo mũno. Anjia wa Karanja MC agĩkwĩra mũthuri ũcio arĩ na nyoka nene. Ngũgĩ ndwanyitĩkaga atĩ nyoka. Atĩ wauga atĩa? Na agatĩtĩrithia. Atĩ nĩ kombura. Rĩu rĩ, iro reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, na nĩ wega mwĩrori tũkũririkanie atĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Wĩna opportunity ya kwĩhotanĩra mbeca oro rĩu ciringi 300,000 tũbatiĩ kũnengera tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga. No ndingĩkorwo star 0 hash star 4 ũcoke ũthure box 6 ũcoke ciringi 70 nginya harĩkia ũguo wĩkĩre okay star 420 hash ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ũcoke ũtũme ciringi mĩrongo ciringi 1000 wĩkĩre okay na hatarĩ ũndũ ta nganja moko mega nĩgetha ngũnengere mbeca ngũnengere mbeca nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Matukũ-inĩ maya ndiũĩ kana wa Joy nĩwonete andũ nĩwonaga ta mahũthĩtie wĩra wa iheo ta makona ta tũtarĩhaga mũno. Kũrĩ andũ makoragwo kĩhũthanio kĩũru mũno nginya nginya amwe arĩa magwĩtagĩra mawĩra. He mũndũ ũkaga agakwĩra ndĩna ũthoni wĩ hau ĩ nĩ ũgoka ũkamwĩra ĩ wakĩmũria ũkandĩha atĩa we ndigakwagĩra fare na irio. Ningĩ ũgoka ithaa aragwĩta Nyahururu acoke akwe ũgakĩrĩa no nyue arabu nĩngakũhe ngiri wahũra mathabu rĩ mbeca ici aragwĩtĩra marĩ nĩ kuma haha gũthiĩ Nyahururu ona ngiri ĩyo ndĩngĩgũkinyia. Ũcio nĩ mũthenya waku mũgima wathiĩ na nĩgetha akũmenye rĩ kĩheo-inĩ kĩu amenye nĩ atĩa wĩkaga rĩ nĩ ũhũthĩrĩte bundles ciaku nĩ ũhũthĩrĩte nĩgetha ũkinye nĩgetha tũkinye hau rĩu haha tũikarĩte Kameme rĩ tutinokĩra mũthenya ũmwe Ngũgĩ na tuoka tuoka nĩ tondũ nĩ tuonete haha. It has been a journey. So rĩu we kũhana ta ũranyarara kĩheo gĩakwa rĩ arabu mwana wakwa nĩ arathiĩ thukuru ĩ nĩakaingĩra intake ya January nĩngũka ambeke tũrimũ tũmwekekaga tũwana tũu nĩngũmũrehe mwambe mwĩke tũwana tũu mwĩkaga natuo wakamũira aingĩrĩte cukuru. By the way he mũciari wanjĩrire ũguo ndingiuga ũrĩa ndamũcokeirie tondũ nĩwamwĩrire ũndũ ũtamũkenirie nake ndigwĩciria o ũrĩa atangenirie rĩ ndĩnamo nake ndangenirie ona we ndwamũkenirie ona niĩ ndiamũkenirie because now I'm a human being. I'm a human being like any other. Na ũyũ nĩ wĩra niĩ ndĩ koguo kũnjĩra nĩ wana ndĩraruta rĩ nĩ ngũkũrehera mwana wakwa arute tũwana tũu akamũira aingĩrĩte cukuru. Rĩu we nĩ ũrĩ family? Yes. You are married? Yes. I don't lie about my family. Yes, I'm married with 2 kids. Wĩna mũthuri? Yeni. Nĩ ũrĩgeithia Ngai na makinya? Haiya, ha? Ũmũthĩ no araigua wega ithuĩ tũnyihwo nĩ heho. Nĩguo nawe kana ũrĩgeithia Ngai na makinya. Aroria nginya kũinaina No ndĩthiĩ ikenero. Itũra itheru no rĩrĩingĩrwo. Itũra rĩa Itũra itheru rĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, and how to your family and what you do? Kila mtu stick to lane yake. Wewe si wa industry, stick to lane yako. Na niĩ ndigũka lane-inĩ yaku. Na niĩ ndĩ wa comedy na nĩ ndĩreka na kĩ na kĩ. By the way niĩ ona show ciakwa ndokaga. Izo show zote icio icio ciothe ndaneka gũtirĩ ndoke tondũ nĩ ũkuona rĩrĩ one rĩu nĩwe nyonaga njaga na nĩwe rĩu wĩ gũkora rĩngĩ rĩu rĩngĩ na pastor no anyita karĩ kega of human being rĩu handũ ho ũguo. Ngate-inĩ ũrĩ family? A family nĩ ndĩ ĩhoyo. No ti mũtumia no family ĩho. Nĩ ũrĩ girlfriend? Yeah, sure. Etagwo atĩa? Hau nĩho thĩna ũrĩ tondũ atuonetie ĩno kamera yaku. Atuonetie. Ona ũngĩenda kũnyita mũndũ nĩ etagwo atĩa? Tũtiheanaga marĩtwa. Marĩtwa matiheanagwo ona ndendete. No, in fact, nĩ ũndũ wa security. Yeah, nĩ ũndũ wa security. Nendete kwĩikaria. In fact, ona no andũ are shoot na ikare kando mũno biũ. Ona ndarenda gũtũkuhĩrĩria ona hanini. Ona kũgwetwo gwetwo ndendaga ma. Nĩ introvert. Biũ. What about you? Kĩũria kĩega mũno. Wa mbere. Wa mbere ndamũnyita ũgeni. Wa mbere mũndũ ekũgimara ĩ kũndũ kũgimaraga bado. The more ũrakũra ũthiaga ũkĩgimaraga. Ina ciĩga cia mwĩrĩ inenehaga cia mwĩrĩ ikanyiha. Atĩ ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga rĩ nĩguo nayo nyota ĩthiĩ ĩkĩingagĩra. Na wanyota rĩ ndũkuona nĩ anyota. Ndũkuona nĩ anyota. Ũngĩnyota nĩ rĩrĩgwo ũrĩa ũgwĩka. Na maũndũ nĩ makĩhũthire thikũ ici. Hihi we wĩ mũnyotu? Ndĩ mũnyotu. Mũhe wa Joy nĩ anyota. Nĩ anyota. Mũhe. Kande mũhe. Rĩu Irobi ĩno ĩ andũ aingĩ mũno. Wona mũndũ ahĩtũka ũkona mũndũ ũcio ti mũũru. Teka ũũ. Ndũkoraga Ngũgĩ. Moko ma mũndũ. Oh, ĩĩ nĩ maĩ ndũkuona. Mũraihĩre ũcio ti mũũru. Okay. Njũrie atĩrĩrĩ, ndĩgetha wewe industry kuma ũrĩa waingĩre industry wĩiga wĩna mĩaka igana kwĩna Ũyũ nĩ wa gatandatũ. Mwaka wa gatandatũ. Nĩ ũrona andũ arĩa maroka industry ta matarĩ na patience ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũndũ nginya atuĩke kĩndũ? Yes, yes. Kwĩ maroka na mĩtũkĩ ĩyo na kwĩ maroka na rĩrĩ nĩ weka video nĩ yamenyeka ĩmwe peke rĩu ũngĩtũkiria atĩ we nĩ wĩkaine biũ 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 wanyita kũmenyekana gũkũ nĩ gũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ ũndũ nĩ gũcenjagia mũno Ngũgĩ but it takes time. Niĩ harĩa ndarĩ 2023 rĩ 2024 na nginya 2025 rĩ tiho ndĩ na tiho ngakorwo nginya rũciũ kana rũciũ rũu rũngĩ tondũ tũthiaga na marũngo na marũngo na marũngo. Na ũndũ ũngĩ Ngai akwambararia arĩa akũhe aciringi rĩ through talent kana kĩ rĩ live within your own means. Nĩwona harĩa ũkũhota ikaraho o nginya ithuothe tũiganĩre runda kana 3 bedroom kana kĩ na hĩndĩ ĩyo wĩika. Nĩwona harĩa we ũkĩrokua niĩ njikaraga kĩrĩa gwĩtagwo atĩa njikaraga Kariobangi njikaraga Kiambu Road kũrĩa ũguo kũiganĩte ĩĩ kũrĩa hotaga kũrĩha rent na kwĩikaria maica mau ti mahũthũ mo no nĩtũgĩsurvivaga mũno. Then next year rĩ ũkorwo kanyona runda kana Karen kana Muthaiga Ngilole gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. So andũ aingĩ nĩ marateng'eria fame makariganĩrwo nĩ purpose ya kĩrĩa gĩkũrehete. Nĩwona we akorwo nĩ kũ entertain andũ rĩ entertain watu fame nĩ ĩgũka through kũ entertain andũ mbeca nĩ cigũka through kũ entertain andũ no ũngĩũka na motive ya gũthũkũma rĩ ũrĩkaga video nginya iria ũrona nĩ njũru biũ nĩgetha we ũkĩrogeria kũmenyeka nĩgetha ũthũkũme na njĩre andũ tondũ ĩ maroka ĩna wave ya kũmenyeka mũno nĩ ũkũmenyeka mũno tondũ social media ikuo kwĩna Facebook, TikTok, Instagram icio ciothe ciĩkuo na ũngĩpost guothe rĩ nĩ ũkũmenyeka mũno na X ĩkuo na nginya only fans ciĩkuo Ngũgĩ only fan nĩwanyita ũhoro rĩgũkora ũtacirĩ only fan nĩwanyita rĩu njĩra andũ atĩrĩrĩ kũmenyeka nĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenyeka kũmenyeka nĩ ibu cia arĩa ritho ũmenyeke no gũtũria kũmenyeka kũu rĩ it matters a lot na it take a lot of discipline, patience, hard work, kujituma atĩ nĩ wamenyeka ũmũthĩ Ngũgĩ nĩgetha nginya next year December ũgakorwo irrelevant rĩ it matters a lot. Ta wĩna mĩaka ĩngĩ ikũmi na mĩeri ĩngĩ ta ikũmi na December ĩno ĩngĩgakinya ĩĩ December ĩno ĩngĩgakinya andũ aku rĩ maheaga kĩ? Yes ndĩna content mũno harĩrĩirie no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ aku rĩ nĩkĩ kĩrĩa nĩkĩ mendete na nĩkĩ mathũire tondũ waga kũmenya ũguo rĩ ũkora ũreka video no at the end of it all ũkĩrokora nĩ warakaria andũ nĩ magĩthama. Ũguo we wamenyeka rĩ work hard na ũhoe Ngai mũno akũhe grace na favor ya kũ maintain kĩrathimo kĩu. Ndiĩ kana nĩtũranyitana Ngũgĩ wamenyeka ũmũthĩ rĩ twakorwo nĩtũĩ mũndũ etagwo na atirĩ Ngai mũno akũhe grace tondũ kũmenyeka nĩ kũhũthũ mũno na kũriganĩra nĩkuo kũhũthũ makĩria. Nĩwona kũriganĩra ũcoke thĩ nĩ kũhũthũ makĩria ya kũmenyeka atĩ no ũmũthĩ no ũkorwo nĩ ũĩkaine rũciũ ndũkamenyeka na kwĩ andũ aingĩ mũno tũroĩ na mokĩte na mũrurumo no makĩremwo na makĩremwo nĩ thiri ya kũ maintain hau na gũtirĩ thiri ĩngĩ tiga kwĩhoka Ngai na kũhage grace na favor nĩwona na ũkorwo wĩ disciplined na makĩria mũno arĩa matũigĩte hau mafans rĩ ũkamatĩaga Ngũgĩ tondũ tiga nĩ mafans tũtingĩrĩ hau bado. Nĩwona fan ũcio ũcio ũkombaga airtime nĩgetha one video ciaku ta mũtĩo na ona ũkakuruma kira niĩ nĩguo ndaranire thikũ ici anuma nĩ gũkũmbũra oku ndigũkũruma hena fan ũkaga kũrumia oro ũguo ĩĩ nĩ marumanaga mũno ai kũrumana amarumanaga mũno biũ kwa ona kĩrĩa atirĩ in fact he mũndũ ũkũrumaga tondũ tu nĩaraigua kũĩ na frustrations gũkũ nyingĩ biũ harĩ yani mũndũ no ahetũkĩre ka video gaku one ũndũ ũgwĩkaga na ndoĩ nĩ ũndũ ũgwĩkaga hau thutha-inĩ but akorera handũ hani kidogo sana hau tondũ nĩho ngwenda twarĩrĩrie kana rĩngĩ no mũndũ no aigue waiga kaũndũ ndaramenya nĩ wĩna na ndaramenya rĩrĩ ndaramenya nginya nĩ atĩ ũkugĩte hau mbere-inĩ agatinio oro hau harĩa horu no nawe ũrĩa ũkwanũrwo ũkũrumwo ũrumwo ũrumwo akũrumithie na ma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo wewe ata hau kukua uko. Haya, nĩkĩo tũkũhe mbeca. Sometimes gũtuĩka famous is it's not enjoying as people think it is. It is not. No nĩ wega kwĩna mũndũ nguĩte ngũhe mbeca tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga haha mĩtambo-inĩ, na njugire ngũhe mbeca mũndũ ĩtĩkĩra kuoya thimũ yake, oya thimũ yake hinye *420 hash, *420 hash, acoke athure kuma box 1 nginya box 6, acoke acagũre atũme ciringi 70 nginya ciringi 1000, na arĩkia ũguo ekĩre okay *420 hash, acoke acagũre kuma box 1 nginya box 6, acoke ekĩre ciringi 70 nginya ciringi 1000. Njĩtĩkĩre nyambe heane mbeca haha. Regina Wacuka, wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Kũra gwa star hash. Rĩu wa ũthure box ĩrĩkũ? Ingĩra ndathura box 5. Box number 5. Wahota na mbeca cigana? Kũhota ndahota na 109,000. 109,000. Ĩ ma Ngai. Mbeca icio wĩ nacio? Already nĩ ciĩ thimũ-inĩ. Okay, congratulations, na tũgacokia ngatho na ũgĩthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Ĩ thengiũ thimũ-inĩ Ngai. Asante sana. Shuka mahũthĩra kũmenyithia wa star 420 hash, ahinya star 420 hash, acoka athiĩ mũtaratara wake athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, acoka ekĩra mbeca ciake, ekĩra mbeca ciake ahota na mbeca icio. Koguo ĩkorwo wĩ hau ũguo, na no ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩhota na mbeca icio. Star 4 box 1 nginya box 6 warĩkia ciringi 1000. Bishop Jane King'ori, ngeithĩria iheo icio mũno, nĩ matũkenagia mũno tondũ dada Sara nĩ ahoyagĩra kĩheo kĩu mũno, nĩ tũcemanagia nake Heavens Gate mahoya Ngai atũre ateithĩtie iheo icio, na atũre amũhete favor. Ũcio nĩ Bishop Jane King'ori. Twanasema ni Heavens Gate. Mũno. We. Ĩni akĩro nginya ũtinde o nginya rĩrĩ ũmenye hitho Ngũgĩ. We nĩ ũthiaga Heavens Gate? Nĩ thiaga Heavens Gate na nĩ hoyagĩra nginya mũciĩ na kĩrĩma tent of prayer, gũtirĩ handũ itangĩhoera gũtũka mũtĩ-inĩ. Tondũ ndamenyire atĩrĩrĩ Ngũgĩ, industry ĩno kĩrĩa rĩ tũkoragwo rĩ nĩ ĩrĩ ũiru mũingĩ mũno, na ndũngĩmenya harĩa thũ yaku ĩngĩkuoheria. Rĩu nĩ kaba o wĩhithĩte he Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũsustainaga mũndũ na nĩwe ũtũragia. Wow, that's powerful. Exactly. Ngai ũcio tũhete rĩ nĩwe ũtũragia na nowe ũgũtunyaga kahĩa ũngĩ. So ũngĩmenya hitho yaku rĩ, harĩa hinya waku umaga rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkahoteka ona ũngĩbangĩrwo atĩa. Atĩ ũngĩkamenya hitho ya maũndũ mothe nĩ Ngai rĩ, na kũhoyaga mũno kaingĩ rĩ, favor ĩrĩ igũrũ rĩaku. Andũ nĩ marĩkombĩna karĩ ong'ania, ĩkarong'ania ũrekĩrwo, no matiũĩ thogora ũrĩa ũthogoreire handũ hau nĩgetha ũkorwo wĩho. Ko ũtagĩthiaga na ũyũ? We? Ona nĩ ekũng'ara mũno atiga mũthuri. Atĩ ndekwĩima mũno. No nĩ ngeragia rĩrĩ kũmagucĩrĩria in as much as atĩ twĩna iheo na kĩrĩ, nĩ ibataraga Ngai mũingĩ mũno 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 mũno. Atĩ gũtirĩ ũndũ ũbataraga Ngai, na akorwo gwĩ kĩndũ kĩega nĩ kwĩhoka Ngai Ngũgĩ, na Ngai nowe ũtangĩgũconora. Nĩwona nginya mbara ingĩ twanabangĩrwo nyingĩ cia kũninwo na tũtimenye, no korwo cianinirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mahoya twahoete last year. No korwo nĩ kaũndũ wekire ũgĩteithia mũndũ, nĩkĩo mbara imwe itatũkoraga. Na nĩkĩo aingĩ itũ rĩ, nĩ ihinda rĩa kũrĩhwo maũndũ marĩa mothe twaneka, na nĩ ihinda rĩa mahoya maitũ marĩa mothe twanahoya mĩaka mĩingĩ gũcokio thaa ici. Ũguo invest in prayers. To akorwo gwĩ kĩndũ ũtangĩthiĩ wrong nĩ kwĩhoka Ngai Ngũgĩ. Niĩ ndĩ hau ũranyona ndĩhokete Ngai mũno 100%. Ĩĩ atĩ ona ndũngĩngũmĩra mbĩmera kana wĩ mũru, niĩ nyinaga o Ngai. Mũtungatĩri. Ĩĩ. Amen. Deny. Amen. No coke menya atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ Ngai atwĩkagĩra rĩ, You're right. nĩ maũndũ tũkoragwo tũhoete mũno Ngũgĩ. Mangĩ no nginya ũhingũrithie. Nĩ wanyita, na nĩ ngwenda andũ mamenye mũno. No rĩ njĩta njũke hunjia ũrĩa ta Bishop Jane King'ori. Atĩ nĩ kũrĩ Rĩu haha Bishop Jane King'ori ngwĩte. Nĩ kũrĩ magongona ma kwanyu atenda ũgĩthiĩ na mbere, matenda ũgĩkinyũkia. Na nginya rĩrĩa ũrĩre ngarũrĩra uge niĩ nĩ niĩ ngwambia maũndũ maya mega rĩ, ũgũtũra na thĩna. Nĩkĩo ũkora andũ nĩ marathiĩ magacoka na thutha, tondũ kwĩ mĩgambo yarĩtio tene kwanyu Ngũgĩ, ũtoĩ we mwene nĩwanyita kwĩ Bible atĩrĩrĩ ikĩrĩ ibuku-inĩ rĩa ngwĩciria nĩ Macakaya atĩ maithe maitũ nĩmo mehirie no ithuĩ tũraturithio nĩ mehia mau mao nĩ ithuĩ tũrarĩhĩra mehia mau mao nĩwanyita rĩu nĩgetha wĩyohorithanie na maũndũ mau mothe makũhĩngĩcaga rĩ kaba kwĩhoka Ngai Ngũgĩ kaba kũhoyaga nĩwanyita tondũ kwĩ mĩthingi ya kũndũ ĩngĩ onokorwo nĩ kwĩrĩtwo kwanyu gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ bũrũri wa na nja ũguo no nginya ũkorwo ũkĩhoyaga nĩgetha atĩrĩ okorwo nĩ kwĩrĩtwo rĩ onakorwo gũtirĩ gwathio gwitũ rĩ niĩ nĩngũkorwo ndĩ wa mbere niĩ nĩngũ break this lineage nĩwanyita Hallelujah. Amen. Glory. Glory. Thank you. Na kaundu kwa kiga ati sometimes rimwe ni twikoraga in a situations to ni umenyekire ugekora ringi hena mundu wa gubangira gukurumithia. Gukurumithia tu. Ukuga atia? Niguo nguga atiri andu ni mabanganagira haro citarĩ na Chamo, aha. Gina mbere. Andu ni mabanganagira haro citarĩ na kũrĩa cirĩ. Sometimes na rĩngĩ mũndũ nginya ũrarakũbangĩra rĩ ndakũĩ ti wa ndera cianyu ti wa kwanyu guti kindu murarwira wewe ti actor is just a fun but now aka decide uyu muthi ni ngumwanurithia sometimes yani gukorwo we mundu wina ritwa ri ni hendekaraga nginya ugi muingi muno to nie no ko ngwaragiriria njagi ino twarie uhoro wa njagi ino na kaundu kahituke no andu makweteheria kanjagi ni kau mathie na gastori karia kau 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 gaguthiite na mbere nona so ukurumwo kindu hatari utatusiwa tu bure no menya guti mundu ungikuhe chance ya gutar batikuhe chance ya gutariria yes he mundu itangienda gutetera no ndingienda kumugweta ritwa he muiritu wiriga kwanurwo muno juzi juzi turendagia thimu kuria kwa John muiritu ucio ni arumanire ndirenda kumutetera no muiritu ucio ni arumanire we kurumana we ni arumanire wega no andu matiendire kumenya atiriri nigetha ucio arumwo ri ni ndu we agwikite ni nini ilikuwa imefanyika that hiyo ni example tu o ni arumitwo na tiri mwe kana meri o ranga guti mweri atarumagwo ni ndamenyerire by the way guti mweri atarumagwo guti mweri atarumagwo na ringi hingo kwi hingo kwanja arumagwo maita maingi muno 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 no warora kiria ararumirwo mundu atinirie handu haigana mutirenda kumenya atiriri nigetha uge oguo the context you maki yes you maki maybe we amioya na kaundu actor hayuko huko no akarumio maginya arakora muthenya magiukira ni urarumio mitandao-ini ni urarumio mitandao-ini undu utekũĩ arĩngĩ ona augĩte orastia kaundu ta kau gakahumburio gakoywo no ndamenyire atiriri Ngũgĩ niĩ ndaigire ndigecokeria mũndũ tondũ ũngĩhũrwo ũtarĩ na kĩndũ rĩu ciana nyingĩ mũno gwitũ nona ambi witũ ndangĩrumwo online atarĩ na ũndũ nona niĩ tondũ ndĩ hau limelight kĩrĩa rĩ limelight-inĩ rĩ na nĩ marona he ũndũ njĩkaga rĩ o toguo ndakwĩra rĩ nĩ kũrĩa ahuki ahuki acio nĩki na iroto so ũngĩrumio kana ũrumwo mũno uge atĩrĩrĩ nĩ ndatiganĩria rĩ makenaga mũno by the makenaga muno tondu andu aingi muno thutha waku ni marenda we wehere hau uri nigetha mamakinye ho ni marona ewe kigiria kiao gukira oguo ekugeria juu chini na kwi marihaga andu nigetha we urumwo Ngugi ni guthia gwa industry ici ni njuru muno o ukira mundu akariha na tu akaiga thiei muge mundu ucio mucuhure hau ari mucuhure yes ukarumio ni ukarumio ni bandi kehera ritwa rigathuka no no to ni waga we ukagwitetera ri gwatuika we ni ma ni wi mundu muru muno uguo niguo kuhana ta no ona haha Ngugi maĩ ma turanyua no na turathie tukiria story no igue mundu adecided kuga mokire na njohi kuo ni urebi uria ngandarumagwo ni ndu ni tigagirwo ni karai aca riu ri nie Ngugi ri ta tuhe story yaku what happened wakwa ni haritu tondu oria auga ri oh uyu ani kwira njita uyu uramwita uyu niki umuthi uramwita uyu niki ti acirika ake rimwe ri mahoya ni mateithagia muno tire mwene hingo ciothe ni mateithagia muno na nie mwene numagwo nginya ni ahunjia ona ugakora it's like a threat nginya ni angi ni marakuhurira thimu no ngageria kumera atiriri ni ndiri muhunjia na no guthaka ndireka atia ndirathaka o uria uwi ni kuri fan ri Noguo ũngĩmenya nĩ kũrĩ thũ yaku. Thũ ũyũ ũrakenerera e fan yaku, ũtukũ nĩ aragarũrũka agakorwo thũ yaku. The same person. The same person. Nĩ mũkũrĩanĩra nake ũtukũ athiĩ athondeke ndundu ya gũkũhagarania we. Koguo niĩ njugaga mũndũ ũrĩa kũhagaranagia ti mũndũ wĩ kũraihu nawe, nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe, nĩ mũndũ arakũmenya wega. Ona mũndũ ũgũbangagĩra njama ya gũkũnina nĩ mũndũ mwanaikarania nake, either mwana koma nyũmba ĩmwe nake. Ũkwendete kuga mwana komania. No wega. Tondũ no anyita. Koguo niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, wĩ industry-inĩ ĩno rĩ, ikara na ũgĩ. Ũkamenya atĩrĩrĩ, no numwo, no handũ ha gũthiĩ ndinde ngĩtetera harĩa rĩ, no kwĩyambũrithia ngũkorwo ngĩyambũrithia biũ. Koguo niĩ ngũkira, ũrĩa ararumana arĩkie kũrumana, arĩkia ainũke. Ũguo mwenda kuga atĩ kwĩna andũ marumagwo innocent gũkũ mĩtambo-inĩ hatarĩ gĩtũmi. Nĩ wega. Na gũthiĩ atĩrĩrĩ, we rĩu ũngĩhĩtania ũke online mbere yakwa rĩ, we uge rĩ, fani ndoĩ rĩrĩ, eterera igue from your side, fan oka akũrumĩte. Rĩu we ũkona atĩrĩrĩ, o damage nĩ ĩkĩkire rĩ, reke ngire tu, ona data ĩyo no mariuga nĩ mahe. So ũrĩa woka na ndeto mbere online, whether nĩ cia kana nĩ cia maheni nĩ ũiguagwo. So we ũngĩetetera rĩ, the damage nĩ ĩkĩkire tene. Na nĩngwenda andũ mamenye ũũ nginya aya mathakaga kana wĩini kana kĩ, ũkanegocere mafans, uge maya nĩ mafans makwa. Ũmũthĩ nĩ fan waku na nĩ agũtũgĩri mũno, rũciũ akorwo ũkĩrumwo agakũruma ariganĩrwo nĩ mũkenagia. Wanyita tondũ fan makoragwo mahana ũguo. Nĩwona nja thikũ ici cia cai nĩ njũru mũno, tondũ ndoka tuona na ndeto cia maheni kĩrĩa rĩu rĩ, kĩrĩa mũndũ ũngĩtuona na ta wa Joy ta Westlands ũguo, na tũgũthiĩ tuaranji wega biũ, ahũre mbica ige andũ aya nĩ marandĩti na imarumwo. Ayũkambia hau. So wĩra njũru mũno thaa ici ya cai, atĩ whether nĩ weka kana ndwĩkĩte, ũrĩa ũgũke wa mbere auge nĩwe kũiguĩka na andũ nĩ no online andũ nĩ makoragwo na roho wa kĩũnũhu kĩingĩ mũno, ndimenyaga nĩkĩ. Ũthiaga gwĩtetera ũkaigua nĩ athiĩ. Kira uko. Inasema nini? Na mlionwa. Na rĩngĩ ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũĩ. We have evidence. Yes, rĩu we kĩrĩa ũngĩka no ũkire tu ũkera mwathani, we mwathani tuithania cira ũyũ tondũ nĩ kũũru mũno Ngũgĩ. Na Ngai nĩ wa kĩhoto. Ngai nĩ wa kĩhoto, nĩ aiguaga. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. We are almost concluding, but before we conclude, nĩ wega ngũrikane atĩ kwĩna mũndũ ngũhe mbeca tũkĩrĩkĩrĩria haha. Mũndũ ũtĩkĩrie kuoya thimũ yake hinya *420# *420# acoka athura kuma box 1 nginya box 6, acoka atũma kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000, acoka arĩkia ũguo ekĩra okay *420# na arĩkia gwĩka ũguo athura kuma box 1 nginya box 6, na arĩkia gwĩka ũguo atũma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ndĩrenda tu encourage mũndũ wothe o rĩngĩ, once again mũndũ wĩ handũ ũratũrera gĩcagi, ndĩrenda twarĩrie andũ erĩ, mũndũ wĩna kĩheo na mũndũ wĩna mwana wake wĩna kĩheo. Twambe twarĩrie mũndũ mwana wake ena kĩheo. Provide na kĩrĩa gĩothe angĩenda. Toro provide aka gas. Ora tora provide aka gas. If possible, angĩkorwo no ũhote, angĩkorwo mwana wakwa athakaga football. Yes. Ona angĩkorwo mendaga gũthakĩra hau nja na ihe iria ingĩ rĩ, mũgũrĩre ona akorwo no tũratu twa gũthaka mũbira. Support tu. Angĩkorwo mwana waku nĩ endete gũthaka drum, ĩtagwo atĩa ii? Drum set. Drum set. Anapenda kucheza drum set. Angĩkorwo nĩ arona hau kanitha-inĩ hao hena handũ hathakagwo rĩ, wacha aende. Tiga gũtinda ũkĩmũhingĩra. Wacha afanye. Bora nĩ wĩna restrictions ciaku onawe, tondũ ningĩ tũngĩmarekereria ningĩ mũno rĩ, nĩ moraga. But wewe kuwa tu moderate, lakini wacha afanye kitu anataka kufanya. Yes. Akorwo wĩna mwana na kĩheo rĩ, ndũkamũhingĩrĩrie. Muhe space, no muhe support yothe angĩkorwo agĩbatara, na makĩria mũno kamũ encourage. Niĩ harĩa my mama kĩrĩa menyire kĩheo gĩkĩ nĩ kĩega na nĩ kĩrarĩha na nĩ kĩheo kĩega rĩ, my mama ambirie kũheaga nguo imwe. Akorwo ta skirt ĩho akanjĩra oya skirt ĩyo. Na ndĩrĩ nginya he rĩmwe gũthaka nake. Nĩ tũthakaga nake by the way rĩmwe. Nĩakenaga ii? Mũtumia ũcio, Ngai. Mũtumia ũcio nĩakenaga mũno. Nĩwanyita? So ũkarume kĩrĩa ũtoĩ nĩ kĩ, ĩgakorwo kuo rũciũ. Kana kau kena kĩheo rĩ, no korwo nĩko Dada Sarah wa rũciũ, no korwo nĩko Karuma, no korwo nĩko wa Joy, kana pastor, kana wa Kairũ, kana ũ, no korwo Nĩ nĩ wakũruta ndĩragweta. thĩna-inĩ, kana Ngũgĩ wa waganu. Na ona akĩagana rĩ, na ũkena gũkĩaganwo rĩ, no korwo nĩ Ngũgĩ wa Nĩ rũciũ. Ngũgĩ wa rũciũ. Exactly. Never know. Never know. Ũnjie kuga atĩa ndũnjarĩrĩrie. Ndikũkwarĩrĩria niĩ. Ndũ support me. Ndingĩ support Ndũgũ waganu. Ndingĩ support kĩu ti kĩheo. Ndũgũkaba. Ndigũkaba. Andũ nĩ ikamanaga. Mũno, cia Nairobi. Ũrĩa niĩ ingĩenda kuga mũciari e hau ena mwana wĩna kĩheo, either okorwo nĩ gĩa ũteng'eri, gĩa kũina kana ũthaki, onia mwana ũcio kĩrĩa areka hĩndĩ ĩyo nĩkĩo kĩagĩrĩire. Onia mwana ũcio akũinĩra, geria kũmũrũnga onokorwo ndaraina wega, ũkageria kũmuonia nĩma nĩ ũraina mwana witũ, no haha ũngĩgeria gũcenjia no ũhoke wega. Yani unamkosoa na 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 love. na love, ũkamuonia wendo nĩguo ona uma nja rĩ, ona agakuonio nja wendo ũrĩa areka nĩoĩ ona ndathiĩ mũciĩ mami witũ kana baba witũ, andũ aitũ nĩ makenaga nĩ ũrĩa niĩ ndĩreka, tondũ wendo umanaga na mũciĩ. Muonie mwana ũcio wendo mũciĩ, ona nja egũka na confident. Good. Reke tũyũrie atĩrĩ, ta mafans tũngĩhota kũmũsupport atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio fan angĩgwĩka we ta mũthaki wa mĩthako ya ngerekano na kĩ? Nĩ atĩ ũigue nĩ eka wega. Niĩ fan wa niĩ kwanja nĩ ndĩmendete mũno. Niĩ fans wakwa, thank you mũno. Thank you, thank you, thank you very much nĩ ũndũ wa the love. The only thing mũngĩtũ support nayo nĩ gũ subscribe, gũ share video citũ na gũ comment. That's all. Akorwo nako mena magongona magatwĩtĩra, magatũhe mawĩra. Andũ arĩa mena makambuni na kũu nja marenda tũma influence rĩ, tũhei wĩra ũcio. Twĩna numbers na tunafanyanga kazi. Yes. Ũndũ ũngĩ kana ũkuga the same? Nĩ gũtũhe ona mbeca o maiguithĩka gũtũhe. Ĩyo mũndũ akaiguithĩka Nĩ niĩ nĩ ngũhe Angĩkorwo kamũndũ nĩ kau. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo kũrĩ we. Exactly. Ĩ tondũ rĩmwe ũiguaga mũndũ akwĩra atĩ atĩa ĩ mwanake ĩtagwo Jack nĩ mũrata wakwa, anjĩrire atĩrĩrĩ, mamu wao kwĩ hĩndĩ arwarĩte na ndahotaga gwĩka ũndũ, ndemenyaga ndekaga atĩa, atĩ mũtumia ũcio ekagĩrwo video citũ YouTube agakena. Mũtumia ũcio acokire agĩcoka fomu through kuona video citũ. Nĩwona? Exactly. I have had niona ndanaigua testimony ndingĩ mũno maroraga ũguo thekaga and then they are healed. Yes, ĩ arĩ na mental illness hĩndĩ ĩyo, agĩtũrora mũno agatheka na nĩ atete nginya memory ruo akĩririkanaga akĩririkanaga akĩririkanaga. Thaa ici mũtumia ũcio etawa piũ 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 piũ. Nĩ ũndũ wa cogoni. Nĩ tondũ wa wacogoni. Ngai nĩ arahũthĩra karu gaka gatuhu. Ũrahonia nginya cionjera itua itumu. Tanjĩra. Ici nĩ ndagĩtarĩ. Eh, ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ wa rũinũ. Ũranyita no Ĩĩ. matũ support YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, guothe njĩtagwo Dada Sarah. Thiĩ subscribe. Nĩ mũndũ nĩ akũhe following ĩyo. Ĩhe following tondũ no ũngĩhe na ũgakomentaga wega ma ũkanyũmĩrĩria. Nĩ wanyita? Tiga numaga nona ndĩna ka achievement kanini rĩngĩ, no kaũndũ kanini Ngai eka we wona nĩ kanene harĩ we wa Warakara. we waigwo post, ti kũrakara nĩ gũpost. Nĩ wanyita? Na mũndũ na kĩo hau mũciĩ, go for it, you have all it takes. We ĩka, ambia na kĩrĩa wĩnakĩo, ĩka tu, ĩka tu. Ithuĩ tũkĩtĩ haha nĩ tondũ wa talent. Niĩ ma Nairobi nĩ tondũ wa kĩo gĩakwa Ngũgĩ. Unanyita? So enda uifanye, fanya, fanya bila kuogopa na ndũgathikĩrĩrie andũ. Ũndũ ũmwe erirwo nĩ Kĩnyanya ambia gwĩka comedy, ũhinge kanua na ũhinge matũ. Nĩwanyita? Tondũ nĩ ũkũigua ciugo nyingĩ mũno along the way cingĩgũkuithia ngoro, na wacigua rĩ, ũkahinga kanua ndũgacokie ĩ. O ũyũ ũraruma rĩ, nĩwe ũgũcapotaga na nĩwe ũgakomenti kĩrĩa wega rũciũ. So one thing, ũhinge matũ biũ tondũ nĩ ũkũigua inegene rĩingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ megũkũ discourage na marie na makũrume, but funga masikio. Ĩĩ. Mũtungatĩri. Fan nĩ tũmendete mũno. Mbũnyitĩre hau ũguo nĩgetha ndĩrenda tũke tũrĩkĩrĩrie nawe nĩgetha ũhoro wahota ũkorwo wahota gũ construct ciugo ciaku Nĩguo. in a better way. Oh, nĩ wanyita, In nĩ a slow more learner. Aca. Atongoria maragia thutha-inĩ. Atongoria maragia thutha-inĩ. Atĩ andũ athĩ kũroera gĩcagi. Kana mũndũ ũrĩa ũmũgeithagia ũmũthĩ akageithĩka rũciũ. Mawega ma Ngai ũkũigane. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ. Njĩtĩkĩrie nyambe yane mbeca kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake inya *420# acoka acagũra kuma box 1 nginya box 6 arĩkia acoka ekĩra atũma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000. Njĩtĩkĩria itũmũnengere mbeca cha mũnengera mbeca icio ndĩciheane haha. Kwĩ mũndũ wĩtagwo Peter Karanja Mbũgua. Karanja. No atĩa. Ũkuga atĩa mũnene? Gũtirĩ na ũru. Rĩu wĩna mbeca thimũ-inĩ yaku? Ĩĩ ndĩ nacio. Wahotana cigana? 98. Hey, congratulations. Asante. Thank you. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩagĩra na maũndũ maku mothe marokwagĩrĩra na wiki ĩno yaku kwagĩrĩre. Na Kameme tũre. Asante sana. Thank you very much. Ũcio Peter Karanja Mbũgua nĩ mũhotani witũ wa mbeca icio na tũgacokia ngatho. Mũtungatĩri nĩwe wĩna kanya. Yes. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ twendete fans mũno. Yeah, right. Na fan kĩrĩa angĩkũhe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarekereria video citũ rĩ, na waikara thĩ wathoma comment, wamenya mũndũ nĩ mũkenu rĩ, nĩ ũkoragwo onawe wĩ mũkenu we mwenyewe, wamenya nĩ ndakenia mũndũ hau nja. Na o mafan aya rĩ no matũheaga mawĩra. Na niĩ no nyende o menderee na gũtũhe mawĩra macio. To kũtwĩroragĩra thimũ-inĩ, tũgathiĩ okorwo nĩ ũthoni mathiko-inĩ matige kũrĩra mũno, tũgathiĩ tũkamagiria maithori. Yeah. So ndĩrenda tũme conclude na tũkwambĩrĩria nayo wa Joy. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra namba ĩrĩkũ, mũndũ angĩenda gũkwarĩria, mũndũ na angĩenda gũgũsupport, angĩkorwo hena mũndũ ũngĩgũikĩria kĩndũ angĩgũikĩria hetũkĩire namba ĩrĩkũ. It is your take now. Market yourself. I market myself. Wamba gũthigĩria gĩcĩ. Heane ndeto. Heane ndeto. Niĩ ingĩenda mũno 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 your support. Mũthiĩ harĩa ũguo Facebook, like, share, subscribe. Facebook wa Joy, TikTok wa Joy, Instagram wa Joy, YouTube wa Joy. Wathiĩ wahe subscription yaku rĩ, nĩ ngũkena mũno mũno. Angĩkorwo we nĩ ũrenda kũhe wĩra, ũko hau inbox. Kuja inbox. Ndĩraheanire namba yakwa kĩrĩa thimũ-inĩ ya ĩtagwo atĩa? YouTube-inĩ yaku, no iria ndĩramũkĩra. Ũrerwo ũtũme njaga. Kindogo. Kindogo. Koguo angĩkorwo wĩ serious na nĩ ũrenda kũhe wĩra, no ndĩmahe email. It's okay. Yeah, email yakwa ni Joy Kakimathenge. Kwĩ mũndũ ũtarĩ email ũmũhe namba. Mũhe namba, tũhe namba. Nĩ akinye inbox. Wona woka inbox-inĩ yakwa Messenger, TikTok. Ĩ mũndũ ũngĩenda gũkũhe M-Pesa agĩkũhe nakĩ? M-Pesa ti ingĩ maheana. Nĩ oke inbox anjĩre nĩ arenda kũhe mbia. Okay. Yes. Thank you. Gũkũ ndanaheo nginya mbia mũrĩmo ĩndĩ tuokĩte rĩ, niĩ nĩ ngũmera ũngĩenda kũhe gaciringi gaku ũigue ũigue atĩ wacũgũni nĩ agũkenagia mũno. Namba ya thimũ ya M-Pesa 0708 11 93 94. 0708 11 93 94. M-Pesa nĩ mangĩti maina ikĩiyũro rĩu tuonie wa Joy na Joy banga na njoke njokerie mahe namba rĩngĩ namba yaku nĩ 0708 11 93 94. M-Pesa nĩ mangĩti maina na njokerie meme ngatho ĩkuona ndĩ worth it na njiganĩte kũci ĩno ya gwĩbanga ti kwagĩrĩra kana kĩ nĩ tha na kameme kanyita guoko ũguo ĩkanjĩra wacũgũni nĩ twakũkĩra cũ ĩno ũnyite Ngũgĩ guoko. Ngũgĩ nĩ thengiũ nĩ gũka na kũnjĩtaga na itarĩkĩtie nĩ gwĩthia ũndũ wĩtagwo Wise Media nĩ mũrata wakwa na hena mwanake ndĩratĩini gũthaka etagwo Kago na nĩ okĩte wega mũno na mũhũri wa mbica nĩ Wine Photography. Social media ciaku. Social media etagwo Dada Sara Facebook, Dada Sara page Facebook, TikTok Dada Sara na ndĩhakuhĩ gũkinya 1 million TikTok. Yes. Gilole. Gloli. Na Instagram ndĩhakuhĩ gũkinya 40,000. No mi Instagram nĩ itonga. No anyita. Na YouTube ndĩhakuhĩ gũkinya 150,000 etagwo Dada Sara. Na YouTube nĩ twĩkaga video nyingĩ mũno cia movie. Cia ũngĩikara thĩ na family yaku mwĩrorere. Ona news cia Kameme TV na ibindi ciathira ũgathiĩ YouTube ũgasearch Dada Sara ũkona movie cia kuma ndagĩka 20 30 ũguo ũguo nĩ tũpostaga kũu video nyingĩ mũno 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 na hamwĩrĩ ndĩ single. Okay. No no ũragĩkena. Ndatigire. Ndiĩrĩga gũkena. Nĩ waleftire ngurubu ĩyo. Nĩ aleftire. Yeah. Yes, man of God. Ndakiaga kũheana namba tũcoke tũrore nako. Na tũngĩthiĩ handũ kũhunjia rĩ, nĩ tũneanaga cia sadaka. Koguo namba itia sadaka. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 719 030. Ũngĩenda kũnyona kũrĩa Facebook nĩ Pastor Kinoru, TikTok Pastor Kinoru, YouTube no Pastor Kinoru, na Instagram njĩtagwo atĩa? Kinoru Thumbi. Kinoru Thumbi. Mau nĩmo marĩtwa maitũ na mami itũ by the way nĩ aratũrora. Anjĩra ndĩmũgeithie mũno na matirĩ mageithio TV-inĩ, family itũ yothe. Family ndĩmageithie othe, the all Gĩcerũ fraternity harĩa othe marĩ. Nyameta fraternity. Yeah, nĩ fraternity mageithĩke mũno na mũndũ ũgwĩtwo Benson Githinji ekũrĩa mwena wa thĩ ndĩguo salimika sana sana. Yeah. Namba nĩ watũhe? Ndayana nĩ 0713 719 030. Do you still insist ndũrenda kũheana namba yaku? Ũraigua atĩa? Ngoro ĩrenda atĩa? Tondũ ngũgĩra ke ngwĩre ndaikirio mbeca mũndũ ũretwo Lucy wa Irimũ na Esther Kaigai. Icio nĩ ciringi 25 njikĩirwo ciĩta. Esther Kaigai Ngai akũrathime. Lucy wa Irimũ thank you mũno, God bless you nĩ kũndathima na kĩng'ori. Lucy wa Irimũ anjikĩire ciringi 5 na Esther Kaigai gĩbaũ na nĩ ndagoca mũno na ndacokia ngatho. Na mũtigakĩhũrĩra ndĩ mĩtambo-inĩ ndiumĩte. Niĩ he twana ta maka tũtarĩ tũrakoma thaa ici tũkĩrora anti wao twĩ harĩa mwena wa Nyĩrĩ. Kamwe getagwo Mũkũnga na kau kangĩ getagwo Kũi. Niĩ mareke tũgeithie ma nĩgetha tũigue. Nĩ ndamageithia Kũi na Mũkũnga na Jeff. Aki asante sana for your support. Twana tũtũ twĩndoragĩra hingo ciothe. Wao wamekuwa hapo na mimi. Thank you, thank you very much. So thank you also for finding time. Na nĩwagithio nĩ Grace wa Samira Mobiles. Oh, wow. Yendagia thimũ, laptop, screen guard, screen protector, neha Nairobi Accra Road, Mobi House. Aiga ngũithie mũno na tablet cia kana gaku ura kĩrĩa ũraciarire ũngĩenda kuo rĩ kĩrĩa gwa Samira Mobile Spares. Okay, rĩkĩrĩria. Na niĩ reke ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Stephen Kĩgathĩ. Akoragwo mwena ũrĩa. Ma mũthuri ũcio nĩ ndĩmwendete mũno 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 mũno. Hamwe na kambuni yake ya Hot Step Holdings. Nĩwe waheire wĩra wa mbere wa brand ambassador by the way. Ndĩna following ya andũ 5,000. Ti andũ aingĩ mangĩkũhe wĩna following ya andũ 5,000, no nĩ ehokire na akĩnyita guoko na thaa ici ndĩna following nene biũ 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 na nĩ anjĩtĩkirie ona itarĩ na following. Mũndũ angĩenda gwĩtĩra wĩra waigathiĩ inbox kana no kũmũhe namba? Kĩreke ndĩmahe namba. Nĩ insistire mũno. Ona nĩ aheo nĩ kirio ciringi ingĩ 5. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0719 318 680. 0719 318 680. Yes. Marĩtwa maku nĩ? Joyce Mwihaki Mathenge. Okay. Joyce Mwihaki Mathenge. Mathenge, who is Mathenge? Mathenge is my daddy. Okay. Ndũrĩ wona bata wa gũcenjia wĩtĩre mũthuri guo. So thank you very much. Thank you. I know it's a busy day to you. Yes. Na ona gwĩtĩkĩra gũtuona gwĩtĩkĩra mũke gũkũ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. I'm always honored and I'm privileged kũmũhost hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩrona mafansi makĩmũgũra mekwenda kwani hamwe na mũkĩmere makĩmũgũragĩre tũmaguta na magaikakie mbere. Tondũ rĩu rĩ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithia. Na no maranjikĩria ngũgĩ tũkinyĩtie kũ 25. Jane Kĩng'ori nĩ anjikĩria mbeca nyingĩ mũno. Jane Bishop Jane Kĩng'ori, God bless you. David Kabau nĩguo ndĩna nginya mbeca cia mũbicobu we. Elizabeth Wanjirũ, Stephen Karogo, Stephen Kĩgathĩ, Ngai. Nginya Stephen Kĩgathĩ. Nginya Kĩgathĩ nĩ mbeca Surveyor. Surveyor nĩ atũikĩrie. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nawe mũrori witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnyitĩra na gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwarĩria. Nĩ ũngĩenda kũrora ũngĩthiĩ ũrore Facebook Gogo wa Karanja MC kũu nĩkuo ndindaga. Ũngĩthiĩ YouTube ũsubscribe Gogo wa Karanja MC, TikTok Gogo wa Karanja MC. Icio nocio njĩra iria ũngĩhota gũtũ nacio in all the ways na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na tũgacokia ngatho. Tũkwenda mũtungatĩri ũtũhoithie nĩgetha tũhinge tabarĩra. Oh yes. Twĩtĩkie na tũhoe. Mũthingu nĩ tuoka mbere yaku ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tha ciaku ona ningĩ nĩ ũtugi ũgatũhe iheo na tũgakorwo tũrĩa o gũkinya haha. Twarehe Kameme TV mbere yaku mwathani, korwo wa kũmĩrathima ona Ngũgĩ wa Karanja tũtekũmũtiga thutha. Ndereona kũmũrathima kĩrĩa atarĩ ũromũhe. Twahoera wa Joy ona dada Sara na ngurubu yothe Ngai wa muoyo ũrokorwo wa kũmarora harĩa arĩ na wa kũmagitĩra. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Waigua nĩ wahoerwo kana kangĩ to nĩ nĩguĩte nĩ O ũretha mwaka, o kahĩĩ. mwaka, ĩĩ. Ĩĩ, o mwaka o mwaka. Mwaka. So thank you very much. Ogera waire mwega, turere muthenya wa Sunday Ngai enda. God bless you. Thank you very much. Asante.